Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega na nĩ mũthenya wa Tuesday, nĩrĩo tũcokaga tũriunaitaga na Njenga ũmũthĩ, mũthenya wa ĩrĩ, thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ University. Maita maingĩ tũgakiuga nĩ tũkwambĩrĩria gwĩtaga mũno ona andũ arĩa the technocrats arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa thirikari. Nĩ tũgũkorwo tũgĩta Wakonta PS ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ irrigation. Nĩ twarĩtie na mũthuri ti Alex, ũcio nĩ wa energy, twarĩtie na mũthuri ti Hinga, ũcio nake nĩ wa kũrĩa ũhoro wĩgiĩ manyũmba, maũndũ macio mothe, na naingĩ Mũthoni ũcio twanakĩmwĩta haha maita maingĩ, ũhoro wĩgĩmainie na ũgima wa mwĩrĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte. Ũhoro wĩgiĩ ũmũthĩ, ndemu ciothe iria ciragĩakwo nĩ irĩkũ njake, nĩ irĩkũ itakĩrĩ njake. Na tũkambia na kiugo kĩa Mwathani, hena mũndũ wanjĩrire woka ũmũthĩ ũthomere Njenga ithagumia rĩu rĩa ira tũratirihire narĩo, tondũ andũ nĩ kũrĩ maratonyerera ngũĩ itarĩ ciao. Thimo 26:17 ĩroiga atĩ atĩ mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ yene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ, kana no tũkiuge mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ yene no ta mũndũ ũranyita kĩgui matũ. Ĩyo ĩrarĩ ithagumia rĩa mũthenya wa ira. No ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Aroma 12:9 gũthiĩ ũguo nginya 10. Aroma 12:9 gũthiĩ ũguo nginya 10 ĩrauga atĩa? Wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga, thũragai ũndũ ũrĩa wothe mũũru, naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Koguo icio nĩ ciugo cia Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa tũrakiuga, nĩ tũgũkorwo nĩ tũratanya PS akorwo akĩingĩra kahinda oro gothe. Tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ irrigation. Irrigation nĩ gũtwĩra nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ irrigation. Nĩ kwarĩ na Galana Kulalu kũrĩa mwena wa Kilifi, hihi project ĩyo nayo ĩkinyĩte kũ? Nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ Bura irrigation scheme kũrĩa mwena wa Tana River. Nĩ kwarĩ na Lower Nzoia kũrĩa mwena wa Siaya na Busia. Kwĩna Lower Kunja kũrĩa mwena wa Migori, Ahero na ningĩ Thiva Dam. Hihi maũndũ macio mothe gũkinyanĩtie kũ? Na ũhoro wĩgĩmainie na andũ maugaga kaĩ iria rĩtangĩeherio cumbĩ namo maĩ macio makorwo makĩhũthĩka hihi kũrĩa Turkana, ũhoro wĩgiĩ maĩ macio mothe nĩ kuga atĩa? Koguo nĩ tũgũkorwo na mũthuri ti PS, mũthuri ti Ephantus, na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, wa mbere nĩ ũhoro wĩgĩmainie na State Department ya Irrigation na kũringana na the better plan. Ririkana nĩ Kenya Kwanza government nĩyo ĩkĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Better plan igũrũ rĩgĩmainie na State Department of Irrigation, hihi makinyĩtie kũ? Tũgũkorwo tũkĩrora total acreage under irrigation maita maingĩ gũkũ mwena wa kĩrĩma. Ĩkarĩ kũ toguo na andũ makĩaragia ciaca iria ciothe mararia, no wega hihi kũragia maũndũ mamwe ta maya, hihi kũria total acreage thĩinĩ wa Mount Kenya irrigation cigana atĩa. Ningĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgĩmainie na potential economic impact na investments iria ciumanĩte na ũhoro wĩgiĩ administration ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa kĩrĩma. Tũgũkorwo tũkĩrora nĩ ta arĩmi aigana makoretwo makĩ benefit kumana na socio economic impact ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na njĩra ya maĩ. Na ningĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ irrigation, tũgũikũrũka maũndũ matiganĩte na ũhoro wĩgiĩ PPP. Microphone yaku nĩ yagĩrire? Ngwĩciria mĩthako yakwa nĩ yoka ĩyo rĩu. Mĩthako yaku nĩ yagĩra? Kwĩragwo cithondeketwo na moko maku. O marĩa namo makĩhagia. Mũno macokaga mageka thĩ. Karibu sana. Asanti, asanti. Ũrĩ oho? Nĩ gũkuona. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. To ũrĩa gũkĩhorerera ũguo pole pole. Njuga Jesu na arĩa akũre me ndũgũ mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria haha nĩho harĩa hagĩrĩire. Rĩrĩ tũgũka kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi na ũkũria wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkwenda mũno mũno kũrora tũrorete ha. Na mũno makĩria tugaga ukulima ndio uti wa mgongo. Nĩ kũririkana tũgĩkũra twakũrire tũĩ atĩ ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ. No nĩ hakinyĩte handũ ũrĩmi ũkaritũha mũno, especially nginya rĩrĩa ũkũria wa irio. Ta rĩu hwaĩ nĩ tũraragia twarĩ na story ya kũrĩa Mwea nĩkuo. So tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga nĩ atĩa gũkĩhana. Ĩĩ. O rĩrĩa rĩrĩa tũrarĩ haha Njenga hena na ngwĩciria no ũndũ tũgũkorwo tũgĩka andũ maita maingĩ mararia ũhoro wĩgiĩ irumi gũkũ kĩrĩma na no wega angĩkorwo nĩ wendaga gate twatigaria 24 months, ona 24 months, 24 months nĩ kuga mĩeri 24 nĩ mĩaka 2. Nĩ ndakorwo ndĩna mweke wa ngĩũka gũkũ rũcinĩ, nĩ hotaga gũkorwo ngĩthikĩrĩria ngĩrorera kuma thinacara, kuma hĩndĩ ya magathĩti ma Kamau ũguo, ngakorwo ngĩrorera maũndũ matiganĩte. Na kĩndũ kĩmwe kĩangegia nĩ atĩ maita maingĩ nĩ ũgũkora ona arĩa tũreta ageni maita maingĩ nĩ hohi na marakara na irumi. Ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, Njenga, wĩra naguo ũkarutwo rĩ? Ĩ tondũ rĩrĩ tũthuranaga mĩaka 5, wĩra ũrutwo wakorwo nĩ ta MCA gũthiĩ ũguo nginya gavana, gũthiĩ ũguo nginya president, mũndũ agathimwo kũringana na wĩra ũcio. Rĩu kwa njĩra nguhĩ rĩ, ta rĩu tũngĩrora conversation ta ira tũrarĩ na Zaki haha na ageni tũrarĩ nao mũthenya wa ira, na tũronagia ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ performance ya gĩthomo. Nĩ kũngĩũka atĩ gũtuĩke atĩ ngiri 48 cia i kĩrĩma nuthu nĩ ngiri 24 ĩraga gũkorwo ĩrĩ conversation nĩkĩ? Ĩ tondũ twĩna rĩrĩ, twĩna 2025, 2026 na 2027. O mũkĩnegenaga rĩ, ũgakora Kisii University nĩ yandĩmĩtwo ciana ngiri 16. Inyuĩ cianyu nĩ cigana irandĩmĩtwo? Ndiũĩ Njenga cirĩ ciana ngiri 16 ina university nĩ kuga atĩa? Ngiri 16, ona eheria gũkorwo atĩ me university, tara infrastructure ĩrĩa ĩmarigicĩirie. University rĩ nĩ yatũma ciana ngiri 16. Tiga na ũhoro wa capitation na andũ na funding, ciana icio nĩ cia reporter. Mwana rĩ nĩ abataraga mbeca cigana mũthenya ũmwe cukuru? Ciringi 500. Mwana ũmwe. Rĩu tara hau. Ciringi 500. Ũcoke nĩ wauga nĩ ngiri 16. Ta ngiri 16. Ĩĩ. Icio nĩ mbeca cigana? Twauga icio nĩ mũthenya. A day. Ĩ, tondũ nĩ ekũrĩa, kũrĩa ka breakfast, nĩ ekũrĩa tũirio. Koguo o mũthenya hena mirioni 8 ira circulate hau. Rĩu multiply. Wacihũra times 30. Nĩ cigana? Hena mirioni 240. Rĩu rĩ, tondũ semester ya university ĩthiaga mĩeri 3 rĩ, times 3. So mĩhũre times 3. Icio nĩ mbeca cigana? Wacihũra times 3 ĩgoka 720 million. Rĩu eke twambe tuwe tu, ĩyo nĩ semester ĩmwe. Tũtioya mwaka. Na nwamenya oya kanyũmba, haya, rĩu reke tũke rĩrĩ. Aingĩ ao rĩ, matirĩ na hostel. Ũngĩrora university nĩ ciacenjirie. Admission rĩu ndĩkoragwo ĩrĩ bed capacity. Aca. Ti bed capacity. Koma kũrĩa ũrĩkoma bata nĩ kĩrathi. Werehe andũ. Reke ona tu assume atĩrĩrĩ, hihi ngiri cigana ũna rĩ, out of 16, reke tuge ta university no gũkorwo hihi megũkomia kĩndũ ciana ngiri igĩrĩ thĩinĩ wa university, na no mekũrĩha mbeca. Hihi arĩa mangĩkiuma na nja kĩndũ ta ngiri 14. Tũnyũmba Njenga tũrĩa tũkomagwo nĩ arutwo ta ici ũrona irakwo gũkũ rĩ. Ĩ, kana mwana waku ũrenda aikare wega, ategũtukana na harĩa angĩ. Koguo ena kĩoro, ena ha gwĩthambĩra, ena harĩa arakoma, ena handũ nginya hakuona na gatiri. Kĩndũ 10,000. Handũ comfortable. Ĩ. Ndũgĩtare ciana icio ngiri 14 times 10,000. So ũmekĩte ciana ngiri 16 rĩ. Na ngiri 10 mweri. Mara nĩ ngiri igana, nĩ mirioni igana rĩa 60. Ndũkĩ multiply. Oya kanyũmba rĩ, nginya rĩrĩa karĩkia, mĩaka ĩna. Ndũkĩ multiply harĩ mwe, harĩ, harĩ mĩeri, harĩ, harĩ mĩeri ikũmi na, harĩ mĩeri So, ikũmi na ĩrĩ. 160, Times 12. Times 12, nĩ bilioni ĩmwe turuma kenda. Ira ira circulate o hau. Tigana na ici mũrauga irauma Nairobi, atĩ cia thirikari. Now, rĩu nĩ kũũria nĩ atĩrĩ, tũrora nĩ atĩrĩ, okay. The institution wakorwo ta Murang'a University yoka Njenga rĩ, ĩrakũria atĩa itũra rĩu? Rĩrĩa twĩna kũrĩa kwanyu Kabete, ĩna haha. O haha igũrũ haha. Ĩna ciana ndiũĩ nĩ ngiri mĩrongo kana nĩ Kabete, ngiri. University of Nairobi Kabete campus. Na kũrĩ Kabete Na nĩ kũrĩ, Polytechnic. Kũrĩa Polytechnic. Ndagwa kwĩ Polytechnic. Nĩ kũrĩ ta ĩno ĩ haha Thika. Rĩu tũkoria institutions ici rĩrĩa irĩ matũra macio rĩ, tũraga kũgĩa na conversation nĩkĩ ya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ ũtonga. Gũngĩũka atĩ gũtuĩka atĩ ciana no ithiĩ itũra rĩu o magaciona na njĩra o andũ arĩa angĩ nao makĩnegena. Rĩu ũmũthĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ irrigation. Irrigation. Nĩ demu irĩkũ tũratigĩrĩra nĩ igwakwo? Twanjie na demu. Twanjie na twarĩ na nyamũ ĩgwĩtwo Angala na Kulalu. Nobody knows gwathire atĩa. Tau Thiba rĩ, ĩ gũkũ gwitũ. Ũke Thiba Gũkĩrĩ Dam. Thiba Dam. No. Na no nginyagia o mũndũ o mũndũ akorwo oĩ kwao hau hanyu. You know, locality ya hau hanyu. Cause irio nĩ kĩndũ mũndũ o mũndũ o mũndũ every day no nginyagia tũrĩe. Ĩni. Tau ũngĩrora rĩ, ndagũtarĩra project ĩrĩa twaragia na PS Rajiri. Ndamwĩra ta njĩra the major capital irrigation projects. Andarĩire Ngarana Kulalu rĩ, nĩagũtwĩra nĩ milioni cigana cia ĩka. Ndonire ona ũngĩtonya hau Facebook nĩ ũkuona page-inĩ yake, wone mbembe njenga ũrĩa ikũrĩte kũu Ngarana. Nĩagũtwĩra atĩrĩrĩ, ĩrateithia atĩa? No igua tuma na mũthuri wĩna kĩganda gĩa gũthĩa mũtu. Mũtu ũcio rĩ, handũ ha kũgĩra hihi mbembe na nja rĩ, hihi angĩgũra kũu ekũgũra raithi, acoke endie mũtu raithi. Ũgagũkũ Mbura irrigation scheme Tana River. Atongoria matibatiĩ gũkorwo makiuga project ĩyo nayo ĩrĩkĩtie gũkinya kũ. Rĩu ũngĩrora nyingĩ nacio ciĩ haha Njenga rĩ, ũmenye ĩrĩa ĩ haha rĩ, ici ciothe rĩ, no ĩmwe tu, Thiba Dam ĩ haha Kĩrĩnyaga. Thiba ĩrĩ haha Kĩrĩnyaga. Ici ingĩ ciothe ũngĩcitara rĩ, Ahero, ũguo ti kwa Jaluo? Rwakunja mwena wa Migori, Lower Nzoia, Siaya and Busia. Marĩ matikĩrĩ okuo. No nĩguo maratindĩka project cianyu. Nĩ cianyu cigana icio nacio mũratindĩka gũtigĩrĩra atĩ nacio nĩ ciathondekwo. Then again, nĩ wega tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, twĩna water bodies nyingĩ mũno. Lake Naivasha, Lake Nakuru, ingĩra ona kũu ũthiĩ ũkore ya Lake Victoria. Nĩ wakorwo woria kĩũria kĩega mũno. Maĩ maya mothe maingĩraga Mombatha. Gũtirĩ ũndũ mangĩrutwo cumbĩ. Na andũ acio mahote gũkorwo makĩrutĩra wĩra wao, makĩrĩmĩria indo ciao. Then tũkweherera rĩ ũhoro wa gweterera, you know, gweterera mbura, rain fed agriculture. Tũingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo drip irrigation. Ũguo nĩguo andũ aingĩ mareka. Yeah? But nĩ ũndũ rĩu wa wagi wa maĩ, wakora gũthiĩ kwĩyenjera maĩ gwaku. Ũkoretwo na mũndũ mwega mũno, egũgwĩkĩra kĩndũ 1.5 borehole. Acoka ũtare rĩu ningĩ ũgũcoka kwambatia kĩ na maũndũ macio mangĩ mothe na solar. So pretty much ũgakora nĩ mirioni igĩrĩ na turuma kĩndũ. Nĩ andũ igana mekũhota mirioni icio igĩrĩ turuma kĩndũ kwĩyenjera maĩ. So we need a conversation thĩinĩ wa bũrũri ũyũ harĩa tũgũkorwo tũkĩeherera kĩndũ gĩgwĩtwo rain fed, atĩ twĩtagĩrĩra tukure. Ta rĩu tondũ ndarora conversation iria tũkoragwo twĩ nacio gũkaga atĩa gwatuĩka atĩ nũ ũbatiĩ gũ set agenda ya ũrĩa bũrũri ũbatiĩ gũikara. Ta rĩu kwa mũhiano nĩ ngũkũhe karũgano ka ndĩrathire kũrĩa Laikipia na nĩ njũĩ ndũkĩagĩte kagũnda nako. Ndĩrakora governor Joshua Irũngũ ena campaign nene mũno drive ya ũhandi wa kahũa. Okay. Nĩkĩ? Maũndũ merĩ. Arĩmi a kũrĩa rĩ, nĩ manegenaga mũno nĩ ũndũ wa njogu gũka kũrĩa mĩmera yao. Njogu ndĩrĩaga kahũa. Koguo na gwathiĩ atĩa? Ĩ kana Na ndero karĩa kega mũno nĩ ũndũ wa climate. Rĩu wa climate ũrabatara o kwenja maĩ. Now two, mĩgũnda rĩ, nĩ raithi kuona kũndũ kwĩna wariĩ wa mĩgũnda. Ũrakora nginya Pokot, Pokot thĩinĩ ũgakora mũndũ arĩmĩte kahũa na njĩra nene mũno. Then aikia mahiũ rĩ, nĩ megũka makĩgetha kahũa. Na manyiha tondũ ndagĩũka kĩgetha kahũa no makĩonirio. Ndarĩũka kũrĩithia ng'ombe ĩ mĩgũnda ĩrĩa maugaga atĩ mbembe ihanaine na nyeki. Twakĩrĩithirie kahũa. Ĩrona? Koguo mũndũ ũcio rĩ, ekũiga kĩndũ ng'ombe ĩmwe kana igĩrĩ, magacoka nĩ matonyereire ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa avocado. So rĩu ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩ, megũplugini atĩa maĩ marĩa, tondũ kwĩna njũĩ ndĩreragwo nĩ gavana ciũkaga kũndũ ũtoĩ na no igũthererie maĩ maingĩ ũrĩa ũtarĩ wona. No ũngĩhĩtũka ũkĩringa handũ ndũĩ he rũĩ. No kũura ũkoraga ningĩ nĩ rũĩ. Nĩ rũgoka. Rĩu gũtuĩka andũ nĩ ta kugĩrĩrio maugagĩrĩrio kuma na rũgongo. Woi, mũtiehere, mũtiehere, mũtiehere. He mũthuri wandwaraga na kũu ĩ, arahurũka ũhoro, etagwo Legei. Edward Legei, na agatũtwara handũ hamwe mũthenya ũmwe tũgĩciria tũ camp, tũgĩkĩruta tents tũgĩ camp hau. Ndakwĩra ĩgĩkinya kĩndũ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩigua andũ maraugĩrĩria kũrora, magĩtwĩra umai, umai. Tũkiuma narua mũno. About 30 minutes later, rũĩ rũrĩa rwarĩ hau nĩ rũngĩatũkuire. Nĩ ũndũ wa kĩona. Nĩ ũndũ wa maĩ. Then nĩ PS nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtwĩra atĩrĩrĩ, maĩ maya namo marora maya mothe rĩ. Tondũ thutha wa ũhoro wothe njamba ya wĩra, ũngĩthiĩ na gũkũ Malindi, ũkora rĩrĩa kwaura, he mwena ũmwe wa iria wĩna gĩko mũno. Tondũ maĩ mothe mokaga magereire, ma endaga up na nakũu. Maĩ mothe ũgakora mĩtĩ, ndũ, korogoco icio ciothe, maĩ macio maingĩrĩte hau. Then what do we do na maĩ maya maitũ? Mbura ĩno yaura rĩ, tũkũmĩ harvest atĩa? You know, thirikari ĩreka atĩa? Water pans ciathire kũ? Ta ũrona kũu Laikipia, ũngĩthiĩ wone ndemu nyingĩ cia Karaba na iria ingĩ, ndemu icio njenga ciakĩtwo hĩndĩ ya mũthũngũ. Nĩ mana thaa icio nĩ itũragia maĩ. Mũthũngũ aumire na hakiri ciake agĩcoka rũraya. Kwea. Mũthũngũ akarora tu, akeya tu ndemu na nĩ itũraga nginya thaa ici. Irĩ o kuo, ona gũkũ guothe ũngĩhĩtũkĩra Thika Road ĩno. Rĩu ndabatiĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ PS, ingĩkorwo ndĩna ndemu rĩ, ingĩruta kũ dam liner? Okay, rĩngĩ ndĩrenda kũrĩma thamaki. Ĩbatiĩ gwĩka atĩa? Arĩmi rĩu ta mambĩrĩria kũrĩma kũrĩa mwena wa Laikipia rĩ, na maita maingĩ ũngĩrora kuo gũtirĩ njũĩ nyingĩ rĩ, no nĩ kuraga rĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩiga atĩ maĩ marĩa maraiga rĩ, no makinyĩrĩrie mbura ĩyo ĩngĩ. Nĩwona youth aya me gũkũ, hena mwanake twacemania nake Njenga, this is unrelated, harĩa Rumuruti town, nĩ njũĩ nĩ ũceraga Rumuruti. Rumuruti nĩ kũrĩ kana twanathiĩ nawe mũno. Ĩ harĩa Rumuruti. Twĩna twathiĩ, we nĩ ũĩ, na rũĩ wa retha indo. Ici indo twanacietha. Na indo itirĩ batũ ici, tondũ ũcionaga. Ti rũkobe. Rĩu rĩ, ndakinya hau he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Njenga. Njenga akoragwo Japan. Ndimwĩrĩgĩte Njenga wa Japan. Njenga wa Japan. Nĩ mũtwĩre, ona nĩ anjĩrire na iratũ citũ. Koguo nĩ tũgũkĩaranĩria. Na tondũ nĩ aragĩthiĩ Amerika anjĩra ona tiraki rĩ, tondũ nĩ atũĩ ũrĩa tũigana rĩ, nĩ egũtũhe tiraki iria ciagĩrĩire. So tũkĩrũgama nake hau ũguo Rumuruti. Do you know Njenga economy ya Rumuruti yakĩtwo igũrũ rĩa wendia wa mahiũ? Rĩu he thoko anga ndiũĩ harĩa haretirwo na hau, na they have a major one. Ndĩragwo thoko ĩyo ĩmwe rĩ, mũthenya ũmwe ĩhoranagia mũigana wa mirioni magana merĩ mũthenya ũmwe. Rĩu gwĩka nĩ atĩ atumia mokaga mena athuri ao maumĩte matũra macio mothe. Mũthuri akendia makohorana, mũtumia akanengerwo ciake eke shopping, ainũke nake mũthuri atigwo gũkũ akĩhũra mĩhehu nake menya itũra rĩrĩa aikarĩte. 200 million. Mũthuri ũcio ũmwe aranjĩra etagwo Wiri. Wiri e hau watonya tu roundabout hau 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 Rumuruti town, hau. Ũkĩona tũrathiĩ kwarĩ na ndarĩ na nyamũ ĩtagwo Laikipia State Lodge. Tũrathiĩ na Ĩ, hau. harĩa State Lodge, No, ĩ. no, tũrathiĩ na hau. Ĩ. Mũthuri ũcio aranjĩraga atĩrĩrĩ, hake we mwene mbucarĩ yake mũthenya ũcio Njenga kwĩna thoko mendagia mbũri 20. Mũthenya ũrĩa kwĩna ndũnyũ aya mokire kwendia mbũri na ndoba na ndwe, no we mwene ta mũndũ na towe ena gũkĩrĩ na nyingĩ nĩ kwendia mbũri 20. Wana mbeca cigana? Koguo ũrĩmi. Ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩu tũbatiĩ kũria ciana ici na tũkũria PS atĩrĩrĩ, millennials na Gen Z na Generation Alpha o ũrĩa maretwo rĩ, megũ plug in atĩa ũhoro wĩgiĩ smart farming? Ĩ, smart farming, it has to. Ta ta mwanake ũcio rĩ, is a Gen Z. You have to. Smart farming no nginyagia na wanjie kĩndũ gĩgwĩtwo, do you know AI njamba ya ĩra nĩ ĩkinyĩte smart farming-inĩ? Ĩni. Ndacokire gũka ndĩraheo an idea nĩ mũndũ aranjĩra, kũndũ gũkũ ona ndũranindi andũ a wĩra, nĩ andũ acio no magũthĩnie. Mũno. Aranjĩra kũndũ gũkũ ndũranindi andũ a wĩra, gwĩkĩra kamera harĩa na harĩa na harĩa na harĩa, tũcoke maĩ maku tũma automate, okorwo nĩ ngũkũ nĩ maĩ makĩrĩ ho. Nĩ automated. Coke irio hena nduĩka nĩ thikũ ici hena feeders. Feeders icio gũkinyĩte hana irio ikinyĩte hana, yeah? Ũkarĩ replenish. Ĩĩ. Ũkongerera. Ndũwe ũrĩthiaga tu o rĩrĩa ũrenda kuoya matumbĩ na nĩ ĩrakuonia, ĩgakuonia rĩu gũkinyĩte hana, then nĩ ĩrathima humidity ya rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcenjia thumu mura, gũcenjia mura wa ngũkũ. So AI is pretty much here. Smart farming ĩyo ũraria ũhoro wayo, AI is here na no nginyagia again ona thirikari ĩtwĩre mareka atĩa tũgĩkinya hau rĩ, tũgĩkinya atĩ ndĩronire Kenya nĩyo namba 1 when it comes to matters Chat GPT. Nĩ ndonete Betty. Ĩĩ. Eh. Mwaura. Betty Mwaura ndĩronete ĩkĩrĩte we number one. In, no mabũrũri-inĩ mangĩ maingĩ twĩ mbere nginya ya Dubai. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, are we getting the gains? Are we getting the gains and how to gains ici tũgũkorwo nacio atĩa? Na nĩ conversation ndereti twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria nginya kũrĩa icagi-inĩ, na mũndũ wothe ũroka ũkũhoya kura kĩambe akwĩre atĩrĩrĩ, ngũcenjeria one ũrĩmi waku atĩa? Tondũ kũrĩa gwitũ Kabete ũrĩmi wa he kũndũ gwĩtagwo na kũrĩa Ngeca, ũngĩthiĩ kũu ũkore andũ a kũu nĩ kũu nĩkuo ndania yumaga. So we need to keep asking ourselves, mũndũ wothe ũroka gũkwĩra nĩ ndĩroka nĩguo ũndũ mũnene wanyu rĩ, ekwamba gũgũcenjeria atĩa one ũkorwo wĩ mũhũnu? Yeah? Mũndũ ũgwĩtwo Museveni atũire kĩtĩ-inĩ nĩkĩ? Tondũ ũngĩthiĩ Ũganda kwĩ irio. Ĩni. Ũbathe nĩ muonete ndũĩ nĩ hĩndĩ merekeire gũthurana? Ĩĩ. Nĩ muonete ekĩrire maratũ mabunja meho na gĩcati kĩrĩa gĩake arutaga kĩa white na gĩkobia. Na gĩkobia. Atũrĩte athiĩte akĩona iretwo anga parishes nĩ they have a program ya gũteithia ikundi. Rĩu arathiaga akona mũtumia we mwene, rĩu akamũcera nona rĩu president athiĩte akarũgama haku anga kana nĩ tũbũri marigũ na nĩkĩo wonaga ona wa bĩbĩ inegene rĩa Ũganda rĩ rĩkoragwo tu o Kambara. No kũrĩa rĩ matũra-inĩ rĩ matikoragwo mena ũhoro. Rĩu tũgũcoka tũrore rĩ, tondũ akĩona PS nĩ akinya, tũkũrora ũhoro wĩgiĩ post harvest losses. Nĩ nĩcio icio. Post harvest losses. Na maximize value ya connectivity gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩ, tondũ wanjĩra nĩme rĩ, tau ndĩkũhe ũhoro wa mwanake ũcio, tondũ ũria mwanake ũcio atĩ tondũ ndakuona wĩ Gen Z rĩ, anjĩra rĩu niĩ rĩ no niĩ njamba ya wĩra mwena njega, niĩ ndingĩhota kumĩra aja, tondũ rĩrĩ nĩwona harĩa harĩ mũtumia wakwa na twana hau nĩho maikaraga, wamona harĩa niĩ na niĩ rĩ nĩ niĩ njinaga nyama na o mũthenya rĩ nĩ ndĩrendia mbũri cigana ũna, tiga ũguo nĩ thikagĩrĩria mũthenya wa thoko ngathiĩ kũgũra. Rĩu niĩ koguo maũndũ ma bũrũri rĩ, tiga mũthenya wa gwaikia kura rĩ, niĩ ndingĩkorwo niĩ ndirĩ na thaa, na nĩ mũndũ mũnini is a Gen Z. Ũngĩranjĩra kwĩna angĩ rĩu anyitĩte nao angĩ nao wĩra wao nĩ wa kũmethera iria marenda na akamathimĩra kiro, akamera mbũri yothe ũrarehe haha nĩ yake, na ĩcoke ĩkorwo ĩna kandi atĩ nĩ thecagwo cindano nĩguo ndikarwarĩrie andũ akwa. Ndũgĩi. Acoka rĩu na akaiga stock, koguo we mwene arauga atĩa thoko yake ti ya nja, no thoko nĩ ya hau. Ndamũragia atĩrĩrĩ, no ta njĩra atĩrĩ, ko tangĩkĩndũmagĩra nyama no amenya nĩ atĩa anjĩrire, no ngũneagĩre nyama na nuclear, no ngũneanagĩre hwaĩ-inĩ. We gũgĩkinya kĩhwaĩ-inĩ ũgakorwo wĩna indo ciaku. Akanja tondũ mũthenya rĩ nĩ kũhĩa mũno nĩ riũa, no ũtukũ rĩ ĩgũka ĩheho. Ndĩrenda tũikĩrie narua na no nyende mũno tuone rũgano rũrekĩtwo nĩ Boni wa thuku kũrĩa Mwea. Ena story arekĩte ya andũ a Mwea, thikimu cia Mwea, kũrĩa thirikari ĩramarehera macini cia kũhanda. Koguo nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo macini agũtũcaithia rũgano rũu. Tũrore nĩguo na PS agĩũka understand andũ aya nĩkĩ marenda, marenda atĩa, marenda nĩguo rĩu nĩyo nĩ technology, mareheirwo macini cia kũhanda. Koguo nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria icio na ingĩ nyingĩ. No ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo MC wa Mũting'oe. Oh, eh. Kũgeithio mũno, agĩnjĩra atĩ hĩ tũraigua tarĩ kera tũrathikĩrĩria. Asanti. Ũkũmera tũrameria atĩrĩrĩ, rĩu wĩra nĩ tũkũgayana. Kamau oye ateti mena Jeff Kuria na Wangari na ithuĩ tuoe technocrats. Rĩu wĩra tondũ aya mena energy ya kũhohania na arĩa rĩu nĩithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, PS nĩoka tũmwĩkĩre account na kaĩrĩ rĩ maũndũ marĩa mweranire nĩ mũkũhingia. Wakorwo nĩ ta Wachira percentage, wakorwo nĩ ta Kabogo oka haha, internet penetration thĩinĩ wa matũra-inĩ rĩ mũkinyĩtie kũ, tondũ maheo 60 billion shillings nĩ World Bank rĩ, mũtonyetie internet nginya kũ? Ĩigana atĩa? Ti ũhoro mwega. Nĩ ũhoro mwega ũcio, na nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ. Arĩ thaa 3:38 nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Etha mũtaarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa karia yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri, na niĩ njĩtagwo Ciro wa GP CEO wa Ewama, na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ ngiri magana matano na installment nĩ ngiri magana matano ma 50. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Hihi nĩkĩ kĩamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo, kũrutithania wĩra na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences ĩratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno Africa thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Nĩ ngũkorwo ngĩrora messages cianyu na SMSs, no wakaire tũkinyĩte hau mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya njamba ya wĩra. Nĩwageithio mũno nĩ director marketing. Oh, Evans Nyaga. Evans Nyaga. Evans Nyaga. Nĩwĩgiraga mũno ũke haha mũthenya ũrĩa ũtwĩre naguo thoko ĩhana atĩa, ka thoko nĩ ĩranegena kana ĩragĩthiĩ na ĩhana atĩa ĩĩ. Na nĩ twanyita ũgeni PS Mũthuri Evantas Kimotho Kimani, nĩwe PS Irrigation. PS, karibu sana. Asante. Asante sana. Okay. Karibu sana na ũkĩgeithia andũ. Ndamũgeithia inyuothe o harĩa mũrĩ mũgĩthikĩrĩria Kĩmũri, na ndĩna gĩkeno kĩnene gũkorwo na inyuĩ ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa irrigation. Asante. Tũkwambĩrĩria na we kwamba gũkũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wa irrigation rĩ, kana well ministries, ndiũĩ kana nĩ ya water, harĩ irrigation na irĩko ingĩ, no twende ũhoro wĩgiĩ maĩ rĩ, ũkoragwo ũgayũkanĩtio atĩa? State Department ya Irrigation ĩkoragwo under Ministry of Water, Sanitation and Irrigation. Na ĩkoragwo ministry ĩkoragwo na state department igĩrĩ. He state department ya water and sanitation, mainly ĩdiraga na maĩ ma domestic. Domestic use. Domestic use. Nayo State Department of Irrigation ĩdiraga na maĩ ma ũrĩmi. Oho, That's the main difference. Rĩu we hau nĩho rĩ. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Rĩu tũkũria koguo wĩra waku nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa irrigation, kana irrigation nĩ ndũ? State Department ya Irrigation rĩ, wĩra waguo mũnene mũno rĩ nĩ kũ make sure nĩ tũra harvest maĩ na tũgakinyĩria maĩ mau arĩmi. O ũguo tu. Ĩyo the main. Thĩinĩ wa that he maũndũ mangĩ twĩkaga, tondũ nĩ tũcokaga tũgakĩrehe arĩmi hamwe. Tondũ for example tũgĩkanjia project rĩ, no kaingĩ ta rĩu tũige ona hena andũ hena rũĩ, rũĩ rũu no nĩ twambaga tũgakĩrehe community hamwe first, tũkamenya kana nĩ marakĩnidi maĩ mau. Tondũ first before mahe maĩ rĩ, nĩ must meke capacity building, ũrĩa magũtũmĩra maĩ, tondũ maĩ bado nĩ kũnidi ũhoro wa efficiency na kĩ. Rĩu after that rĩ, nĩguo rĩu tũmarehaga hamwe, tũkamarehera maĩ. Twamarehera maĩ rĩ, bado nĩtũkoragwo na tũmateithagia kĩrĩa mangĩrĩma kũringana na soil ĩrĩa ĩ hau. Nĩguo tũnyitanagia na andũ a State Department ya Agriculture. Koguo water, sanitation na irrigation no nginya ũrute wĩra na agriculture. Irrigation ĩno ĩrĩ water na sanitation rĩ, wĩra wao ũthiraga maĩ makinyĩra ũrĩa Mũrĩmi. aranyua. State Department ya water rĩ, yao no marehe maĩ rĩ, o kũrĩa kuma tuige ta ũguo marahire Northern Collector rĩ, maĩ makinyĩra user rĩ, wĩra ũthiragĩra hau. Ma kũnyua. Ma kũnyua. No no rĩu maĩ ma irrigation makinyĩra user rĩ, hau nĩguo wĩra wanjagia. Hena wĩra ũngĩ rĩu wanjagia. Tondũ it's like now we're starting production. Twanjia rĩu economic activity. Tondũ rĩu maĩ mau matũmĩke wega rĩ, rĩu maĩ ma kũnyua wanyua nĩ wanyua. No rĩu maĩ ma irrigation makinya rĩ, first nĩ must organize arĩmi aya. Haya, na ũcoke ũmenye kĩrĩa magĩrĩirwo gũkũria. Nĩ must ũma-advise kĩrĩa magũkũria wega. Na ũcoke ũrore ũhoro wa market access. Tondũ nĩguo rĩu makũria indo icio, naguo kĩrĩa marakũria gĩgacoka kuona thoko rĩ, Nĩ macimabundithie maũndũ mau mothe. Reke tũke rĩrĩ tau na ngũcia njanga ũkona ngũcia ndĩragũtũmĩra ngũcia ngũtũmĩra video ici. Tau ndĩrona kũrĩa Galana Kulalu, Kilifi. So ministry yaku rĩ ĩhutanĩtie na project ĩyo atĩa latha kana department yaku ya irrigation? Galana Kulalu rĩ, project ĩyo nĩ njũĩ wanamĩigua, nĩ project yanjirie kahinda hanene hanini. Na mũgũnda ũcio wa Galana Kulalu nĩ mũgũnda wa thirikari. So what our state department ĩkĩte rĩ, nĩyo ĩra provide maĩ. Ũrĩa njigire wĩra witũ mũnene mũno gũ provide maĩ, but nĩ twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo private public partnership na private party. Ithuĩ tũkarehe maĩ, nake rĩu tũkamũkomborithia mũgũnda na tũcoke tũmũcharge maĩ mau, nake rĩu rĩ acoke rĩu eke ũrĩmi wa ĩrĩa ũrĩa twĩtaga large scale farming. Large scale farming rĩ nĩyo ĩngĩhota ĩgũtũteithia bũrũri ũyũ. Twĩkaga maũndũ me hena small scale ĩno ya kuma mdogo ena eka ĩmwe, eka igĩrĩ ciake, no ũkoraga ũcio rĩngĩ rĩ agũthondeka tu o irio iria angĩrĩa we Cia mwenyewe. kũrĩa o hau. Ĩĩ. Ta rĩu Kenya tũraria ũhoro wa Kenya twĩ andũ ta 54 million, no small scale farmers rĩ we have around 6 million of them, na amwe rĩ ona irio iria marĩmaga rĩ no ciao, no cia nda yao. No anga kĩnini mũno mangĩthiĩ kwendia nja. Koguo tũngĩrely na acio rĩ tũtingĩhota gũ feed the nation. So for us to feed the nation nĩ must to embrace large scale farming. Rĩu kũrĩa Galana Kulalu rĩ mũgũnda ũcio nĩ 1.5 million acres, no thaa ici ũguo ũrĩmi ũronire ngũcia nonete ka tũvideo tũigana ũna twĩka kĩrĩa rĩ nĩ tũranjirie phase 1. Phase 1 rĩ he maĩ he maĩ tũrarĩhĩra new intake, tondũ ĩrĩa yarĩ ho tene rĩ nĩ yaffectagwo mũno nĩ siltation. Siltation nĩ atĩ kwaura rĩ yarĩ hakuhĩ na rũĩ, kwaura rĩ yokaga ĩgathambio nĩ rũĩ. Rĩu koguo rĩu ndĩateithagia. Haya, nyingĩ rĩu rĩ yatwaraga yatũmĩraga diesel ĩyo station rĩ yambiraga ĩtũmĩre diesel. Rĩu diesel gũ pump maĩ na diesel, naguo diesel ĩhaicĩte bei, wakora nĩ very expensive. Cost Ĩkaga gũkorwo sustainable. Rĩu thaa ici rĩ intake ĩrĩa tũrathondekire rĩ ĩrathiĩ na gravity na ĩnja wa kĩrĩa rĩu, koguo rĩu nĩ it's a very efficient intake. Rĩu ĩno nĩ gũtũteithia phase 1 gũkorwo na at least 12,000 acres. 12,000 acres rĩ na ĩka ĩmwe kũu ĩratũhe on average mwaka ũmwe ĩka ĩmwe ĩratũhe 70 bags of maize, no na worst case scenario ona iga 60 bags. Rĩu nona rĩu na tuga 10,000 10 10,000 acres times 60 rĩ nona rĩu hau nĩ ũraria ũhoro wa 600,000 bags of maize. Koguo nĩ gũteithia rĩu ũhoro wa food security biũ. Ningĩ rĩu kũrĩa tũgũhota gwĩka ũhoro wa mechanized agriculture ĩrĩa rĩu tũratũmĩra kĩnyamũ ĩyo rĩu weka mechanized rĩ you maximize also on the production. Rĩu nĩkĩo gucia wonete rĩu Galana nĩ ĩrathiĩ na mbere. Na hena phase 2. Phase 2 rĩu nĩguo yũke wega rĩ tũrenda gwaka dam rĩu nĩguo maĩ maya mathiĩ river rĩ no rĩu mokaga rĩu ũkaigua kwĩna flooding, kwĩna kĩ. Gũkorwo tũrauga nĩ gwatherera. Rĩu twenda gwĩka dam. Dam ĩrĩa tũraka rĩ ĩgũkorwo na 350 million cubic, no nĩ ĩhotaga kũnyita tondũ ĩhotaga maĩ mo marĩtũmĩkaga throughout rĩ nĩ ĩhotaga kũ keep gũ provide at least 1 billion liters of water. Rĩu icio nĩcio gũteithia tondũ ĩka ĩmwe on average rĩ ĩtũmĩraga kĩndũ ta 5,000, 5000 per year. Ĩka mwaka annually. Koguo ũngĩiga 200,000 acres times 5 rĩ maĩ mau nĩ makũigana. Koguo tũkũhota kuongerera another 200,000 acres, no ciothe citigũkorwo cia mbembe, no imwe nĩ cia mbembe na imwe ona other kũringana na ũrĩa private parties arĩa maroka tũgũkorwo tũiguanĩte nao. Koguo that is the solution towards ũhoro ũiguaga andũ makĩaria mũno ũhoro wa food security. Ta rĩu no ũrore country ingĩ ta rĩu Uganda kĩ ha Tanzania nĩ makoragwo somehow me sufficient ũhoro wa irio. Ona rĩmwe ta rĩu weko Tanzania nĩkuo tũthiaga kũgĩra ta rĩu Gĩtũngũrũ, mbembe. Ona mũcere, kĩmondo ta mũguo. Rĩu with such projects rĩ teo Galana hau nĩ ĩngĩ ĩtagwo Bura irrigation scheme. Ũguo tũgĩthoma cukuru nĩ waiguaga nyamũ tũigaga Bura irrigation scheme. Bura irrigation scheme. Rĩu no twa ona tene ĩrapampaga maĩ 50 kilometer, ĩrapampaga maĩ na diesel of stretch ya 50 kilometer. Ningĩ no ũronaga ndĩratuĩkaga sustainable. Na ũkĩrĩa tũrekire rĩ tũrathire upstream igũrũ hanini nĩguo tũnyite maĩ na gravity. Maĩ kũnyita na gravity ĩgaga atĩrĩrĩ wamaruta rũĩ ũkaingĩria thĩinĩ wa canal na gravity, rĩu ũkoraga rĩu cost nĩ free tondũ gũtirĩ cost Gũtirĩ ya pumping. mbombo. Na ũguo tũrambatĩria igũrũ rĩu nayo ĩratuongerera kinya a bigger command area. Tene tũrekaga 5,000, rĩu thaa ici rĩ twĩna potential ya gwĩka 25,000. Na he handũ twenda ku expand hanini harĩa ĩrarĩ tene ya diesel rĩ tũmĩcenjie tuĩke solar, tũ connect na line ĩno ĩrarĩ ho tene, tuongere tume 25,000 tũthiĩ 40,000. Ũguo tondũ kũu tũkĩna mũgũnda mũnene. Kũu nakuo thirikari through National Irrigation Authority, which is my agency, twina mugunda wa 176 176,000 acres. Ĩyo nĩ one koguo Mbura irrigation scheme 176,000. Nakuo kũrĩa Garana kũrarugire nĩ 1.5 million. 1.5 no so far kũringana na 1.5 maĩ million no acres. kũringana na maĩ marĩa twĩnamo rĩ, tũgwĩka rĩu ici tũranjirie 12,000 na ingĩ 200. O ĩka 200. 200,000. Reke tũke harĩ rĩrĩ, kũu nĩ gĩcũa-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa kwĩna inegene gũkũ kĩrĩma rĩ, hena ĩngĩ tũrona ĩno yetwo Thiba Dam. Thiba Dam nayo ĩkinyĩte kũ? Thiba Dam rĩ, yanjirie in the previous administration, no ĩrarĩ ĩrarĩka thĩinĩ wa administration ĩno. Dam nĩ yarĩkire, ona yalaunchirwo nĩ His Excellency the President, ogoka ũguo aingĩra ũguo thirikari, President William Ruto nĩ aingĩra ũguo thirikari nĩguo okire akĩmĩ launch. No rĩu kĩrĩa twĩkĩte thĩinĩ wa thirikari ĩno after kũ-launch rĩ, nĩ kũrĩkĩrĩria canal, tondũ nĩ damu warĩkia rĩ, the next thing rĩu nĩ gwĩkĩra canal nĩguo maĩ maikinyĩre arĩmi. Rĩu Mwea rĩ, Mwea tene damu Thiba ĩtanakwo rĩ, Mwea ĩrakoragwo ĩrakoragwo na 25,000 acres under irrigation, which roughly yatũheaga kĩndũ ta, in terms of economy rĩ, yatũheaga kĩndũ ta 6 billion ũngĩtara production yatwĩkaga kũu. No rĩu Thiba Dam rĩrĩa ĩrokire rĩ, kĩndũ kĩa mbere ĩrekire nayo 25,000 acres rĩ, twĩkaga cropping rita rĩmwe mwaka tondũ maĩ matiarĩ maingĩ. Rĩu Thiba Dam yoka ũguo rĩ, ona tarĩ tuongerera acreage rĩ, ĩno 25,000 acres tũreka two seasons. O two seasons no. Koguo nĩ ta kũmaanisha rĩu nĩ ta tũreka Ta 12 billion. Production rĩu nĩ ta ĩrathire times two. So 12 billion. Roughly ũtongereire. Then kuma hau rĩ, hena nĩ tũrahotire kuongerera the command area, nĩ tũrahotire kuongerera another 10,000 acres, no ũcio the 10,000 acres rĩ, tũtirĩ tũrahota gũciĩkĩra irrigation, 5,400, 5,600 nĩcio tuongereire. Koguo rĩu as we talk, Mwea ĩna 30,600 na ciothe cireka double cropping. No ikinya end of this financial year twanjia rĩ, nĩ tũgũkorwo twarĩkia the extra 4400. Koguo tũgũkorwo na total potential ya 35,000 acres under production na tũgeka double cropping. Koguo ũgĩcompare na what was there before, no igire tũgũkorwo na 70,000 ũcompare na 25,000 in terms of double cropping. Na nĩkĩona rĩu production ya mũcere kuu Mwea rĩ, nĩ ĩthiĩte igũrũ biũ. Rĩu in terms of value ũgĩra 6 billion thaa ici, I think the economy ya Mwea thaa ici rĩ nĩ 17 billion. Ona ũcio nĩ ũthiĩte Mwea nĩ wone the need there has changed a lot. Yani maĩ nĩ macenjagia itũra. Biũ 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 biũ. Irrigation. Ona ũgĩthiĩ handũ ta Pekera rĩ, tarĩu harĩa Pekera irrigation scheme harĩa Baringo ũgĩthiĩ rĩ, he gataũni gakoragwo hau ũguo, gataũni ndirikana rĩtwa rĩa gataũni kau, gataũni kau nĩ nĩ maĩ na ũrĩmi ũcenjetie kĩrĩa. Thĩinĩ wa Baringo. Ũrata tũnjĩrie. Ngwendaga tuone ũhoro ũcio wa Mwea nĩguo watwĩra apart from kũ make sure atĩ andũ mena maĩ, nĩ mũcokaga mũkamera mũkũrĩma atĩa na thoko. Mũno mũno mũno. Na no ndĩrenda we take stock, tũrore mwĩha twĩha twĩ ta bũrũri, in terms ya production ya irio, maĩ mũkinyĩtie ha, mũkinyĩtie ha. No aria ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo Galana nĩ kũ kũngĩ mũrenda gũkorwo mũgĩthiĩ, no tareke twambe tũthikĩrĩrie cia kũrĩa Mwea. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ megũkorwo makĩhũthĩrio wĩra thutha wa gũthundũrwo na kũrehwo kwa macini ya kũhanda mũcere. Hau kabere arĩmi aya makoretwo makĩhinyĩrĩrio kwandĩka aruti a wĩra mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mũcere, ũndũ ũrĩa ũramatwaraga hathara nene ya marĩhi, no rĩu kũrehwo kwa macini ici nĩ gũkũhũthia wĩra ũyũ ũndũ ũmwe na kũhonokia mbeca. Tondũ rĩrĩa ũrahanda na andũ na moko, mbere mbere mũndũ nĩ ahũthagĩra mathaa maingĩ. Wa kerĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca, noguo mũndũ ahũthagĩra mbeca nyingĩ. Na wa gatatũ, nginya kĩndũ gĩgwĩtwo mbegũ, nĩ ũhũthagĩra mbegũ nyingĩ mũno rĩrĩa ũrahanda na moko. Tũrarehe kĩndũ gĩgwĩtwo macini nĩgetha tũgerie kũhonokeria andũ mathaa, ũkahonokia mbeca, na bado no tũgũkorwo tũgĩ create nafasi ya mawĩra harĩ youth. Kũringana na ataaramu, arĩmi makoretwo magĩtara hathara nene kumana na kwambatĩra gwa thogora wa gũtungata mũcere wao kuma kũhanda, kweheria ria nginyagia kũgetha. Natharĩ ya macini no ũhote kũmĩthondekera ona gwaku mũciĩ, ũmĩige hau nja, wĩige tray ciaku cikorwo i nja, koguo kũrora natharĩ ĩyo nĩ ũkũmĩrora wega na nĩ ũkũ avoid kũthondeka natharĩ kũrĩa mũgũnda, tondũ mũgũnda kwĩna challenges nyingĩ mũno. Kwĩna mbĩa irathũkia natharĩ, Kwĩna konokono. Kũringana na ataaramu a macini ici ciĩna ũhoti wa kũhanda makĩria ma ĩka 2 na ithaa rĩmwe na gũtirĩ mũcere ũrĩkoragwo ũkĩũra. Macini ndanahanda nayo nĩ ũgũtĩka kahinda kanini mũno na ũkorwo ũthiĩ na ũthiĩ ona no ũhande ta ĩka 2 ũhande ĩka 2 instead ya kũhanda ĩka 1. So time limit nĩ gũkorwo ĩ njega mũno makĩria tondũ kahinda kaguo nĩ ũkũruta wĩra na ũcio ũrute ũngĩ kana ũhande ĩka ĩngĩ ona 3 no ũhande kũringana na kĩ. Ĩka 1 ĩhandĩtwo na macini tũrahũthĩra kiro 10 tu cia mũcere, ũngĩringithania na atĩ wa kũhanda na moko nĩ ĩka 30. Arĩmi magĩtarĩria gĩkeno kĩao gĩa kuona macini ici amu rĩu kĩhonia gĩa thĩna wa rĩu nĩkĩrĩkĩtie kuoneka. Macini ĩno ĩrabatara kũrĩa mũcere wa rũgongo igũrũ nĩ tondũ ĩrabatara kuma inji 6 kuma igũrũ gũthiĩ thĩ inji 6 nĩgetha gũkamba gũgaitwo maĩ macini ĩyo ĩgacoka ĩgoka ĩhandĩte. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thiba Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Wakorwo watwĩra nĩ mwĩkĩrĩire mũno na mũgakorwo mũtindĩkĩrĩirie mũno arĩmi a mũcere kũrĩa Mwea. Ta twĩre o hanini ũrĩa mũreka Mwea mwĩ ta thirikari gũteithĩrĩria ona arĩmi ona ũguo mũratwara macini kũu. Ta rĩu oga aiga-rĩ, kaũndũ kau nĩko ngwarĩtie earlier, for us to do large scale, tondũ Mwea nĩ ta large scale, nĩ small holder no tũkamarehe hamwe. Ici Mwea rĩu rĩ, there are many small holder no makarehwo hamwe. Nĩkĩo rĩu makĩhota gwĩka mechanization. Mechanization kĩrĩa ĩkaga rĩ, nĩkoragwo na nĩyongeraga efficiency. Nĩkĩo ũrona rĩu makiuga ona maratũmĩra much less kũringana na ũrĩa mũndũ angĩthiĩ akĩrĩmaga ye mwenyewe. So that na kinya ũhoro wa harvesting rĩ, ona rĩrĩa tũragetha mũcere kũu rĩ, bado twĩkaga na hena macini icio cia kũgetha. Cia kũgetha. So that na rĩu nĩyo technology twanjia ũrĩa twakaga dam rĩ, noguo twathiaga tũkĩmonagia. Twanjire na sample imwe kũmonio nĩ andũ magacenjia meciria ma adapt a new thing, it takes time. No rĩu Mwea rĩu rĩ, they've fully taken up that, and that's what we want to do even in others. Nĩtwenda twĩke the same in Ahero, the same in Migori, tondũ rĩu kũu nĩkuo kwĩna potential nene biũ ya ũhoro wa ũrĩmi wa mũcere. Koguo mechanization na kũ make sure atĩ andũ aya nĩ mathomithio. Ta rĩu kũu Mwea nĩtũkoragwo na rĩrĩ, twĩna research center. Rĩu research center kĩrĩa ĩkaga rĩ, nĩ nĩkũgeragia kũrora which are the seeds which can give us the highest yield. Ta rĩu Mwea thaa ici as we talk rĩ, ĩka ĩmwe ĩrakũnengera 3.2 metric tons. No rĩu o ũrĩa twathiĩ twĩkaga more research na ta rĩu he ĩmwe twenda kũrora from India, we want to bring a certain certain seeds, tondũ India onaga ciao citũheaga 6 tons per acre. That's the other. Rĩu no rĩu Mwea twambĩte tũkarehe maĩ. Na no rĩu mĩgũnda no tũtirĩ na mĩgũnda ĩngĩ mĩnene. Now the only way we can increase production is to increase the yield. And the yield we increase it by making more, doing more research. Rĩu hena MIA research organization hau ũguo Mwea. Rĩu ĩyo na nĩyo ĩteithĩtie arĩmi aya othe ũhoro ũyũ ũrona marona. No rĩu Mwea rĩu it's become very easy tondũ aya nĩ andũ mahutĩtie mbeca. Koguo rĩu kũmwĩra atĩ tũgerie ĩno nĩguo wongerere income yaku rĩ, it's very easy for them to adopt. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũgũ protect the market ya atĩ gũtikuma na ingĩ mũcere ũngĩkuma na nja nĩguo hihi arĩmi aya mahote kũ maximize harĩ earnings ciao. Actually what we are doing, na ta rĩu Deputy President Professor Kithure Kindiki nĩ akoretwo very keen na ũhoro wa value chain na ũhoro wa gũ-support arĩmi. Na kĩrĩa tũreka rĩu rĩ, he hĩndĩ yatwĩtĩte mũcemanio between State Department of Agriculture, State Department ya Trade na rĩu ithuĩ to discuss kaũndũ kau. Tondũ one thing ũkuona atĩrĩrĩ, in Kenya we consume kĩndũ ta 1 billion kilos, metric tons. Oh, metric tons. Unaona, metric tons. No rĩu rĩ, ĩrĩa tũraproduce ici rĩ, tene tutanoka this administration rĩ, tũraproduce 192,000 metric tons. Thaa ici tondũ wa the intervention twĩkĩte, of course ĩyo ndagĩtenda explain ya Mwea rĩ, na many others, ta rĩu ĩkorwo nĩ ya Ahero tũraexpandire kuona quite a number of other areas, ona kũrĩa Taita Taveta ta rĩu nĩtũranjirie irrigation scheme ĩtwo Bluma kũrĩa Taveta. Na twĩna kĩndũ ta 11,000 acres under irrigation. Koguo icio ciothe intervention rĩ, nĩtũrongereire production itũ from 192,000 metric tons to 293,000 metric tons. Koguo no ciĩte roughly 300 ũguo, 300,000 metric tons. Koguo warora ũguo nĩwona hena gap ya 700,000 metric tons. Koguo rĩ, import rĩ, no mũhaka tũrĩthiĩ, no mũhaka tũrĩ import. No rĩu kĩrĩa tũreka rĩu through the Ministry of Agriculture, ĩno ĩtagwo AFA, Agency ĩmwe ĩtagwo AFA ĩrĩa ĩheanaga import license. Tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ atanathiĩ kũ import rĩ, tũ introduce quota system whereby 30% ũkamba ũkerwo ũgũre 30% from local ũgĩgathiĩ kũheo marũa ma license, nĩguo rĩu rĩ to make sure arĩa mararĩma rĩ matiraga market na tũtigũkorwo na deficit ya kĩrĩa ya irio at the same time. Koguo gĩcunjĩ gĩa 30% gĩkauma gũkũ. Ĩĩ, rĩu mũndũ wothe arathiĩ kũ import, atambĩte kũ import, akerwo ambe agũre gũkũ. Atambĩte kũ import license, akamba akerwo agũre gũkũ. Unless biũ biũ market nĩ gũkũ gũtirĩ na irio, nĩguo mangĩheo marũa ma gũthiĩ kũ import. So that way rĩu rĩ farmers nĩ makorwo me protected. Ĩĩ. Atĩ tũgũcokia harĩa Ngarana Kolaro, ũguo nĩ 1,000 acres. Iria twĩkĩte thaa ici. Ĩĩ, iria mwĩkĩte no thaa rĩu ici. me process no hĩndĩ tũranjirie. Actually ĩranjirie 2 months ago. 2 months ago no o makĩta kĩrĩa gĩthaka rĩ, no nĩ maci mathiĩ magĩtestaga mone kana maĩ ũguo ũrĩa mara flow, but potential yayo ĩgũthiĩ all the way kinya 12,000. Rĩu mathiĩ makĩongagĩra, by December rĩ tũgũkorwo twĩ kĩndũ 3200. Gũkũ nĩ kuonaga andũ 250 nĩ maronire wĩra. Kana Ĩrĩa yanjĩtie thaa icio nĩ 400 tondũ mathiĩ makĩongagĩrĩra. Andũ mararoka Per day nĩ 400. Mararoka o mũthenya. Nĩ icio nĩ ĩka nyingĩ mũno, ĩka To nyingĩ mararoka mũno. gwĩka atĩa? Ĩrĩu kũhandĩrĩra kũu ũguo ĩni kwĩna activity nyingĩ. Kũu ũhoro wa irrigation, kũrĩmĩra, Ĩni, kũrĩmĩra gwĩkĩra fertilizer. Kwĩna wĩra mũingĩ mũno kũu. No igana na ike, just to picture, to give you a good picture, understand wega rĩ, tuige kwa example rĩ, unaona SGR, SGR ĩno yothe rĩ, SGR mũrigo ũrĩa ĩkuaga mwaka mũgima rĩ, ĩkuaga 7.5 billion. Rĩu tuige ĩkĩrĩa ĩkuaga ĩno ngana na at full potential yakinya bilioni 1 rĩ, yakinyia the 1 million acres rĩ, ĩgũkorwo ĩkĩruta irio more than ĩrĩa SGR kĩrĩa ĩkuaga mwaka mũgima. Paia. Paia kuona kũu. The next nĩtũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa production ko ikinya ũhoro rĩu ta rĩu on average rĩ, ĩka ĩmwe rĩ, on average, at least no tũiga kwĩna 1,000. So what happens rĩ, on average, ĩka ĩmwe ũkoraga tondũ rĩu tũratũmĩra mechanized rĩ, rĩu ĩyo 1,000 acres ũrakora ĩka 2 mũndũ ũmwe akandĩkwo wĩra. Oh. Na tau twĩna njenga no tũthiĩ tũkinyĩrwo makinya na tũrĩme. Or we must be investors. Ĩhĩ. And how do you give the acreage? Ũngĩtuĩka investor, what we do nĩ ku advertise. Rĩu he advert tũrekĩrĩte ya mbura, tuga atĩrĩrĩ, mbura irrigation scheme rĩ, twĩna mĩgũnda, twĩna 10,000 haha, twĩna 5000 haha, twĩna kĩ haha, ũguo andũ mena interest rĩ nĩ ma apply. Twekĩte thĩinĩ wa advert. O rĩu through the ministry. Ona gũgũtũmĩra ka advert kau. There was an advert through the ministry, any person. No kũbatara gwĩka atĩa? Ithuĩ tũgũka ũgakĩ apply, wa apply rĩ, twakĩiguana rate ya mũgũnda nĩ cia gũkombora na maĩ ũkũrĩha mbeca cigana, na twakĩiguana kĩrĩa ũgũkũria. To ti njũke hande ndare? Ĩĩ, no ũke, ĩĩ, no rĩu nĩ must. O, no nginya inyitithanio na food security. Ĩĩ, must ũnyitithanie so at least 50% rĩ ũkũrie indo tũramenya cigũteithia thĩinĩ wa food security. Then the other 50% rĩ no ũgĩ ĩke high value good cia ku export, nĩguo onawe ũkĩhota gũthondeka mbeca. You do 50-50, no at least ĩmwe yambie ku address ũhoro wa food security tondũ ĩyo nĩyo interest mũno ya thirikari. No to mũndũ no enda gũthondeka mbeca rĩ, the other 50% no ĩke indo cia ku export, which still is good tondũ nĩ kũrutwo economy. Alafu no thaa ici rĩ, in terms of import rĩ, tũratũmĩra 500 billion Kenya shillings kũrehe na nja. Irio every kuma year. na nja. Kũrehe irio kuma na nja. Rĩu ũngĩrora tu roughly rĩ, out of that 500 billion rĩ, irio ũgakora rĩu hena mũcere hau, icio ndũgũtwa. Twagweta. Hena hena maguta, hena wheat, indo nyingĩ mũno ũguo, na icio ciothe rĩ, the 500 billion, no nĩ indo tũngĩhota gũ produce in our country. Handũ ha mbeca Ũkona ciume atĩrĩrĩ, capital flight. angĩkorwo kĩndũ ta maguta rĩ, maguta betũrũ kĩ icio no tũ import, na rĩngĩ ndawa hanini ũguo. No edible oils. No rĩu ici indo tũngĩthondeka harĩ, we need to reduce nĩguo kinya pressure ya dollar yambe ikũrũke thĩ. So those efforts we are doing in such areas like Galana, na to Galana, hena Bura, Toguo hena nĩ hena tũkwenda Isiolo, gũkũria hena ingĩ. mbura rĩ, ta twĩre ũhoro wayo ĩno ĩratuĩka mbura, nĩ watwĩra ũhoro wayo. Mbura ndinakwĩra Twĩre ũhoro wa mbura irrigation mbura ĩno irrigation ĩrĩ Tana scheme River. rĩ, rĩu ithuĩ ndakwĩra yo rĩ, ndakwĩra thaa ici, tondũ wa ĩrĩa tũrarĩkia rĩ, twakinya 25,000, ona kuo tũraceria ithuĩ ndakwĩra nĩtũrekĩte advert. Rĩu twĩ the process ya kũrehe andũ na mbura thaa ici ĩno ĩke 25,000 comfortably. No he andũ tũra expand nĩguo ĩkinye 40,000. After that rĩ, tũgũcenjia area intake ya tene tũkinyie 80,000. Tondũ mũgũnda ndakwĩra nĩ mũnene. Mũgũnda nĩ 176, no rĩu kuma hau nĩguo tũhote kũthiĩ beyond hau rĩ, rĩu nĩtũkũnĩri gwaka dam ĩrĩa ĩtagwo High Grand Fall. No ĩyo nĩ karũgano tũrĩarĩa hĩndĩ ĩngĩ ka High Grand Fall. Rĩu no rĩu at least with those three expansion tũkuona 80,000. Rĩu 80,000 rĩ, mbura rĩ, nĩ kwega mũno na ũhoro wa cukari. Igwa. Nĩ handũ twĩkĩte cukari kũu nĩ ũkũ do very well. Cukari ũrĩa irigĩte ndũrĩa within 8 months nĩ weka kĩrĩa. Tau he andũ ma express interest makauga no mende meke cukari kĩ ũguo, na rĩu ona cukari bado nĩ tũimportaga mũingĩ mũno. Koguo nĩtũkũhota kũ reduce. Haya, nayo mbura rĩ is also very good ũhoro wa rice. O mũcere. Mũcere. Rĩu kuona rice ta hau rĩ, tũngĩona another 40,000 hau rĩ, no rĩu 700,000 nĩ metric ton, nĩ twa reduce drastically. So mbura tũrame focus from that angle. Wauga nĩ cukari na mũcere. Icio nĩcio the main, na kũrĩa Galana nĩ maize, then after that icio ingĩ no meke the other crops for export. Nao Thiba nĩ Mũcere. expand ũhoro wa mũcere. Twĩna Ahero, Lwakuja na Lwa Nzoia. Rĩu ona Lwakuja rĩu na tũu tũma Thiba, the next big one thaa ici rĩ nĩ Ahero, no ĩrĩa tuona ona ina potential nene rĩ nĩ Migori, tondũ Migori rĩ we have 19,000 acres tũngĩhota gwĩkĩra irrigation. Thaa ici rĩ twĩkĩrĩte 7000. No he project His Excellency the President hĩndĩ okire kĩndũ last year July akĩmĩ launch, tũkĩongerera another 2000. Rĩu thaa ici twĩ 9000. Rĩu tũtigĩtie 10,000. Twĩkĩra 10,000 no tũkorwo twĩna 19,000 nakuo kũu. Na kũu mũkorwo mũgĩka atĩa kũu rĩu? Kũu nĩ rice, tondũ rice No mũcere o ta kũu? Mũcere wendaga rĩrĩ handũ flat ũguo. Handũ haraganu. Haraganu ũguo na handũ hena maĩ. Rĩu hena rĩu River Kuja rĩ ĩ maĩ maingĩ mũno, ĩtanathiĩ gũtwara maĩ Lake Victoria rĩ, nĩ twenda gũ tap tũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa itũ. Koguo ĩyo watwĩra nĩ Lwakuja, tondũ nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ tũkwendaga kwaria. Lwakuja. Reke tũcoke tũthiĩ Lwa Nzoia. Lwa Nzoia nayo Lwa Nzoia nĩ ĩyo kĩmwe. tũrarĩkirie. Ĩyo mũrarĩkirie. Lwa Nzoia rĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo Bunyala, no ika tũgĩthoma cukuru nyamũ ĩtagwo Bunyala. Bunyala rĩu rĩ yarĩ harĩa Busia, na Bunyala yarĩ only 600 acres. Twame expand hanini ĩkĩneneha hanini, no rĩu tondũ rĩrĩa twekire Lwa Nzoia rĩ angĩ twarahe maĩ na gravity kuma twamĩambatia kinya kũrĩa Siaya. Rĩu rĩ we are going to have 10,000 acres under irrigation na mathi na gravity, ũkamenya farmer nĩ save mbeca. Koguo kũu nĩ farmers? Kũu nĩ No ta farmers. Mwea? No ta Mwea. Rĩu na kũu nĩ potential ĩngĩ nene tuongerera kũu 10,000 acres. No rĩu no ũngĩtara na ithabu rĩa ngũkũhete rĩa 2.8 metric tons rĩ, nona ĩramaanisha that is another 56,000. Na rĩu gũkũ ĩno ũragweta lwa wauga Lwakunja. Lwakunja ĩ kũrĩa Migori. Migori nĩ wauga no mũcere. Ĩyo nayo no mũcere. Ĩ nayo no Lwa Nzoia Siaya na Lwa Nzoia na rĩu rĩ Busia. Nĩ ĩkaga nĩ 70% no ĩkorwo mũcere, na ĩno ĩngĩ no ĩkorwo a cassava kĩ ũguo ũguo. Tondũ he Mĩaka. Kũndũ he kũndũ kũmwe rĩ gũtarĩ kũharaganu, tondũ mũcere wendaga handũ haraganu, tondũ twĩkaga ile flood irrigation. Na tau mwena wa Siaya rĩ nĩ ũkora he handũ haĩkĩte kĩrĩa hanini. So no rĩu haha tũgĩthiĩ gũkinya hakuhĩ na the lake harĩa Busia rĩ, hena iria njega mũno ya mũcere. No Na rĩu mwena wa Siaya no nĩtũgwĩka other things like sunflower kĩ ũguo, cassava. Ĩgũkorwo ĩkĩfocus ta arĩmi aigana ĩ? Siaya tũra focus kĩndũ ta 12,600, ĩyo Lwa Nzoia irrigation scheme. Ĩyo twarĩ ũhoro wa 12,600 farmers. Harĩ ĩngĩ nĩ njũĩ njeke no ndĩtũikĩri. Ona ĩ nĩ ngwenda twĩkire na he video. Ona hena video. Ngwendaga tuone ũtũ explainire, ũtwĩre nĩkĩ, no he kĩũria nani kĩrathĩnia mũthuri ti Kĩmotho. Twĩna capacity? Do we have the land? Twĩna mĩgũnda ĩno na nĩguo ĩtinangirio gũkũ 50 by 100? Twĩna mĩgũnda ya gũkorwo tũkĩruta no ya kũhota gwĩ sustain twĩ ta bũrũri, atĩ twĩna irio tũngĩrutĩra gũkũ? Wathiĩ Tanzania, Tanzania matitirengangĩte ũrĩa gũkũ tũrengangĩte. Ingĩra haha Uganda kwĩ irio nyingĩ mũno, kuma matoke, mĩhongo na maũndũ marĩa mangĩ. Onao matirĩ marakeranga mĩgũnda yao ũguo. Ithuĩ gũkũ woka ũrathiĩ nginya ũgakora mũndũ ũragũkinyĩra makinya iria-inĩ. Nĩma, so actually nĩguo rĩga atĩrĩrĩ, as a country we must tũrore ũhoro wa land policy, na ikĩonaga His Excellency the President William Ruto akiuga atĩrĩrĩ, I introduce program ĩno ya affordable housing nĩguo rĩu andũ matige gũtinangia mĩgũnda, rĩu andũ rĩu magerie gũikara in the towns. Rĩu mĩgũnda rĩ gũkorwo na kĩndũ twĩtaga land consolidation. Na rĩu ĩyo nĩ na land policy nĩguo kĩ nĩguo twanjie tũkorwo na enough agriculture land. That is the plan. Wonaga president akiuga akĩnyitania affordable housing, akaiga bado nĩ ũhoro wa Gũtwara andũ urban centers, then gũkũ mĩgũnda ĩtigwo andũ matirĩ ũhoro ũcio wa kũgaya mĩgũnda mũno. But as that happens, because that may take time, ĩ tondũ wa rights cia no kĩ Kenyans na rights ũguo, rights itũ ũguo rĩu ĩgakinya ĩyo rĩ, it take time. The focus rĩ, kwĩna kũndũ kũingĩ mũno kwĩna mĩgũnda. Wathiĩ North Eastern rĩ, kwĩna mĩgũnda mĩnene mũno, na ta kũu ndagweta, na ta kũu ndagweta Migori, kũu hau handũ hetagwo Nyatike. Nyatike ta rĩu rĩ, tũngĩaka after 19,000 ĩyo ndaiga rĩ, ĩyo no twĩke gũtarĩ na dam, no tũngĩka dam ĩtagwo Gongo Dam rĩ, tũngiuma 19,000 tũthiĩ kinya 84,000 na mĩgũnda ĩkuo. Haya, woka kĩndũ ta Buro ũguo ndakwĩra rĩ, we have 176,000, na ĩyo rĩ no ĩrĩa nĩ ĩrĩa ya thirikari. Ũngĩrora o Tana ĩna mũgũnda mũnene mũno. Twathiĩ harĩa thĩ hanini handũ hetagwo Tarda rĩ, ĩyo na ndikũgwetete rĩ, Tarda twĩna 75,000 acres. Kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo, challenge ĩrĩa twĩnakĩo kũrĩa kwĩna mĩgũnda nĩ ũhoro wa maĩ, na nĩguo ndoiga rĩu for us to unlock rĩu ũhoro ũcio wa food security 100%, the challenge is not even so much of land, eh? The challenge is so much of water. Na nĩkĩo wonire His Excellency the President auga atĩrĩrĩ, to unlock this country we need to do PPP dams. Tondũ that is what we need. Tarĩu tarĩu ĩyo high grand, high grand tũngĩmĩka high grand fall dam rĩ, tũngĩmĩka rĩ, ĩgũtũnengera 1 million acres, ĩgũthiĩ ĩnyite harĩa Kitui, ĩtũnengere 50,000 acres in Kitui, ĩikũrũke Garissa, ĩtũnengere 50,000 acres, yũke ya Habura, ĩtũnengere another 200,000 acres, ũguo ũguo. So in total potential ya high grand rĩ, ĩna 1 million acres. Twaka tu dam ya high grand, we have a million acres. Na ningĩ nĩ gũcoka tũthiĩ kinya ingĩre Galana. Galana ithuĩ twĩna Twĩna 1.5 1.5 million. No rĩu rĩ, maĩ marĩa tuonete ma Athi River rĩ, no Tana River has more water than Athi River. Rĩu based na potential ya Athi River rĩ, tuonire tũngĩona only 1 billion liters of water. No ĩno ya kĩrĩa rĩ, ya high grand rĩ, ĩna maĩ maingĩ mũno, ĩna maĩ maingĩ mũno. You're talking about 5.6 billion liters of water. Toto damu wagweta rĩ, ĩyo nĩ partnership, private? Ciothe nĩ private. No, ciothe dam icio nene rĩ, tondũ wa fiscal space rĩ, tũreka under partnership. Na njoke maybe mention ĩngĩ na harĩa North East, akĩrĩa Isiolo. Isiolo nao he dam twenda gwĩka ĩtagwo Isiolo dam. Isiolo nakuo rĩ, onakuo kwĩna mĩgũnda. Kwĩna ta eka cigana kũrĩa Isiolo? Isiolo rĩu rĩ, mũgũnda nĩ mũnene, maĩ nĩmo matarĩ maingĩ, tondũ maĩ dam, kũringana na dam ĩrĩa twenda gwĩka ĩtagwo Isiolo dam rĩ, twatara rĩ, no ĩkinyie 60,000 acres, no mũgũnda nĩ mũnene biũ Isiolo, challenge nĩ maĩ. Nĩ maĩ. No na damu tweka rĩ, no ĩkinyie 60,000 acres. Tuma hau rĩ, hena Turkana. Turkana kwanza hena dam ĩho ĩtatũmĩkaga, twenda kwanjia kũhũthĩra, ĩtagwo Turkwel Dam, ĩrĩa generataga power. Rĩu damu twara tukona potential yayo harĩa downstream ĩ West Pokot, no ĩraitĩrĩra maĩ kũrĩa kũ kũrĩa Turkana. Tarĩu His Excellency the President rĩ, hĩndĩ arĩtĩte governor wa Turkana na wa West Pokot nĩguo magerie kũiguana na matũhe, tuone ũrĩa tondũ ũhoro ũcio ũkorwo wa conflict rĩ, ũthire nĩguo tũhote kũrehe investor harĩa thĩ. Kũu kwĩna potential ya 60,000 acres, and then hau waikũrũka thĩ on the same river kĩrĩa Takwele River, waikũrũka thĩ hanini rĩ, on Kerio River rĩ, no Lwat Dam nayo no ĩke kĩrĩa no ĩtũteithie nyingĩ kuongerera na acreage. So in terms of mĩgũnda rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, we have mapped almost 900,000 acres. Yeah, issue for large scale. Tumapĩte 900,000 acres. Ndathikĩrĩria rĩ, ndĩraigua ta tũra rely more na kĩndũ gĩgwĩtwo mbura, atĩ tũthondeke dam nĩguo mbura yaura njũĩ ikanĩrĩria kũu. What about water bodies iria ciothe twĩ nacio? Ingĩra Lake Turkana ĩyo, ingĩra kũndũ gũgwĩtwo Lake Naivasha, Lake Nakuru. Water bodies iria twĩ nacio tũgũcihũthĩra atĩa gũtap atĩ maĩ tũtige tu ageni gũkaga kwĩrorera maĩ? Maĩ macio no mahote ona ithuĩ gũkorwo magĩtũteithia. Rĩu rĩ, nĩ tũrarora ĩyo, no nĩ kuona limitation tondũ ũhoro wa climate change. Ta rĩu nona no anjie no irrigation is very thirsty. Irrigation ĩtũmĩraga maĩ biũ. Ta rĩu tũngĩthiĩ tũingĩre Turkana, twanjie gũtũmĩra maĩ mũno na irrigation, rũĩ rũu nĩ twanina, ĩyo lake nĩ twamĩnina. Tondũ he research tũreka haha Lake Baringo. Lake Baringo tuonire atĩrĩrĩ, no twĩke twanjie tuonire no twĩke 10,000 acres. Rĩu tũrarora possibility ya Lake Baringo 10,000 acres. Koguo twenda gwĩka dam ĩtagwo Radat Dam na bado harĩa 10,000 acres nĩguo ĩtware maĩ Tiati. Tiati tuonire no tũtware 3,000, alafu hau kĩrĩa Baringo South No tũtware 2,000 Baringo North, no tware 2,000 ũguo tũraci distribute. Rĩu Baringo tondũ nĩanjĩtie kwa maĩ manjĩtie akĩrĩ ku expand mũno kinya makanjia kũingata andũ. Rĩu kũrĩa rĩ, nĩ tuonire hena potential ya gwĩka exactly ũguo ũreka. Kũndũ maci gwĩka ka research kanene mũno harĩa tuonire, tondũ kũndũ kũmwe he kũndũ ũngĩthiĩ wĩke pumping ya maĩ ũguo ũnine lake ĩyo. Koguo research ĩyo nĩ tũraciĩka ta rĩu, but Turkana ndĩra fall under that mũno. Ĩrĩa tu ĩna potential ya gwĩka ũguo nĩ Lake Baringo, but we are still doing that. Tondũ nĩ yanjĩtie kũingata andũ. Ĩĩ, nĩ yanjĩtie kũingata andũ. Rĩu koguo at least ũkona rĩu rĩ hau at least tũngĩ no tũrute, no tũgombe twĩke 10,000 acres. Rĩu tũra rĩu GDC rĩ, he wĩra maraheirwo nĩ president make solarization, tondũ rĩu rũĩ rũkoragwo harĩa thĩ biũ. Rĩu twenda gwaka nyamũ ya solar, maĩ mahũrwo igũrũ biũ na solar ĩkũ avoid cost, then rĩu kuma hau rĩ, ithuĩ twake irrigation system ya gũikũrũkia maĩ mĩgũnda ya andũ magoka na gravity. So there is a plan on that. Njĩtĩkĩria tu ngũria again na Turukana. Turukana, andũ makauma kũrĩa mauma a mũndũ wĩtwo TD Jakes, magoka magatwĩra gũkũ nĩkuo kwĩna maĩ marĩa maingĩ mũno, the biggest aquifer ĩ Turukana. Magĩtwĩra maĩ macio no makorwo magĩfeed East Africa and maybe parts of the Africa. Makauga maĩ marĩa me kũndũ gũkũ thĩ, the aquifers iria twĩ nacio gũkũ thĩ, nĩ maĩ maingĩ mũno tũngĩhũthĩra mĩaka magana ma ici nacio atĩa. How are we going to tap potential ya maĩ marĩa me rungu? Hena maũndũ merĩ about Turkana. First, maĩ ma Turkana rĩ makoragwo me salty, na ĩyo research no tũreka. Actually tũreka two serious researches, Turkana na Baringo. Maĩ makorwo rĩu maĩ mũrĩmi mendaga fresh water. Nĩkĩo ona tondũ ndakwĩra Lake Baringo ĩyo no tũtũmĩre ũguo ũguo. Rĩu that is one challenge. Maĩ mau makoragwo me hena a lot of salinity. Haya, nĩguo ũnyite rĩu maĩ mega na nĩguo tũreka research ĩyo rĩ, you need to go down almost more than a kilometer. Rĩu nĩ ta ũrĩa wĩkaga kĩrĩa ũkĩruta oil. Rĩu a kilometer rĩ, no imagine a It's a lot of kilometer drilling. Is going to is a it can be a very expensive affair. Rĩu nĩ mathabu mau nĩmo tũreka. We are trying to look at that, rĩu tũreka mathabu mau ũguo. It must be a very, rĩu tũiga atĩrĩrĩ, reke twambe tũtũmĩre surface water, no tondũ ndakũrĩa ya Lower Turkwel rĩ, damu ĩho. It's just an issue of gwĩkĩra canal, so it's in terms of cost effectiveness, ĩyo ĩgũkorwo a cheaper option ona ĩrĩa ĩngĩ ya dam. Then that now becomes now the other third option, but we are still doing that research. Tondũ maya me igũrũ hani me salty. Rĩu for you to go deeper down nĩguo ũgĩe fresh water, ũhota gũkora rĩu the cost of drilling kĩ ũguo yahota gũkorwo counterproductive, but we are still doing that. Tondũ wega wa Turkana kuo rĩ, kwĩna mũgũnda mũnene mũno. So those are some of the areas no twamba kũ na the low hanging fruits. Okay. Hihi nĩguo tũikĩrie rĩ, tũgũkũhithia ya Ahero, ndũgũtwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Ahero nayo. Ndiũĩ kana tũngĩcokera kana. So okay, Ahero rĩ, Ahero thaa ici rĩ is also one of the biggest potential. Ndiũĩ kana nĩ hĩndĩ twĩrĩga korwo nĩ ũbuataga mtandao wakwa, hĩndĩ around 6 July twarĩ na president wa JICA. Nĩ arokĩte gũkũ. Na okire gũkũ thikũ 2, na handũ harĩa athire kũ? Athire tu Ahero. Okire kuona potential ya Ahero. Nĩ rĩu nĩ he kĩndũ tũrabuatĩrĩra matũhe grant ya ku expand Ahero. No rĩu Ahero na nĩguo tũmĩ expand mũno makĩria rĩ, he damu ĩtagwo Soinkoru. Ĩyo Soinkoru rĩ, nĩ ũiguaga River Nyando yũkaga ĩgatwara andũ mũno na maĩ. Rĩu Kabas solution- Bank. so, Kabas Bank ĩkĩ ũguo. Rĩu rĩ, solution harĩa nĩ Soinkoru Dam. Soinkoru Dam twamĩaka rĩ, nĩ ĩgũtũteithia twĩke 30,000 acres ya ku expand Ahero. Ahero West Kano hena cigana ũna ũguo, but even before that, what we are doing at the moment, nĩ gwĩka nĩ kũmĩchange to solarization nĩguo farmers, tondũ cost ya electricity na pumping rĩ nĩ ĩrakoragwo too high. Rĩu twamba twĩke solarization, that's one. Number two, nĩ tũreka nyamũ ciĩtagwo dikes nĩguo maĩ matua gũka rĩ, mokaga makathũkia nginya mĩgũnda ya andũ. Rĩu twambe twĩke dikes protect farmers arĩa me hau Ahero nĩguo production ya Ahero nayo yambe yongerereke. Those are the small intervention we are doing, na by so doing, nĩ tũkũhota kuongerera acreage ya Ahero nayo yongerereke biũ, but the main solution nĩ gwaka Soinkoru ĩyo ĩgũtuongerera another 30,000 acres. Koguo in terms of mũcere, njige na njĩra nguhĩ rĩ, twarĩkia tuma Mwea rĩ, Migori is a key area ya gũteithĩrĩria. Tuma Migori, Ahero is also a key area. Na rĩu ũgwetete Siaya, arabu rĩu haya ndagweta ũhoro wa mbura icio tũngĩeta kũ maximize wega rĩ, even with the current resources, with the current resources na potential rĩ, nĩ tũkũhota kũ double what we have at the moment. Okay. No tume no 300 tũthiĩ 600. Okay. Ah, okay. 1000 metric tons. Ĩhote kwambatĩra. Nĩ ũrĩcoka ũtwĩre mũrakorire gũikarĩte atĩa, na nginyanagia na rĩu mũkinyĩtie ha in terms of, tau nĩ watwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere, Galana Kulalu, ũrĩa muongereire nginya andũ, nginya andũ arĩa mararuta wĩra ho. No tanakinya hau, tamba ũhe video, he video ngwendaga tũ explain ũrĩa ĩhana. Ũngĩtũthakĩra video, please. Nĩguo tũkorwo tũkĩmenya twĩha nĩguo kũtũrehe a very good stock change. Yep. Anyway, nĩ tũgũkĩmĩrora. Oh, nĩ yoka, nĩ yoka, nĩ Oh, ĩyo. To explain haha nĩ kũnania atĩa, kana nĩ kũrĩa Galana kana nĩkũ? Oh, ĩ ĩno rĩ, hau nĩyo tũkwaragia. Ĩno nĩ cio, actually this is a live. Ĩno ngwĩciria ona ĩroirwo kĩndũ one week ago. Rĩu nĩ Galana. Actually nĩ tũgũbanga ona inyuĩ mume hanini tũmũtware mwambe wone. Nĩwega wone, tondũ ũngĩthiĩ wone kũu nĩ ta desert. Na rĩu wone that kind of crop ũrona. Ĩyo nĩ Galana Kulalu. Icio nĩcio 1000 acres ndĩrauga. Ĩrona ici, tũrona ici, ĩyo nĩ pivot. Ĩyo pivot rĩ, ĩmwe rĩ ĩthiũrũrũkagia 200 acres. Maĩ. Ĩĩ. Ĩkavaga 200,000 acres. Nĩ kũhũra jet kana nĩ kũ kana nĩ gũita? Nĩ gũita, nĩ gũita, nĩ gũita. Ũkorwo ĩkamove. Ĩĩ, ĩkamove ũguo ĩgĩthiũrũrũkĩte ũguo. Ta ici ikoragwo Naivasha. Ĩthiũrũrũkaga ũguo. Ĩmwe ĩkavaga 200,000 acres. Hĩndĩ ĩyo ĩratũmĩra thitima gũthiũrũrũka? Rĩu tũratũmĩra solar. Oh, okay. Tũratũmĩra solar. So Tũretie mũno kunya kũ change maũndũ, tondũ tene ĩratũmĩraga diesel. Diesel ũgakora nĩ very expensive ũguo. Na rĩu investment ĩta mbia cigana No, at the for a moment, 1000 acres? Eh? Tau investment ĩrĩa ĩkĩtwo to mũgũnda of course nĩ wa thirikari. No pivot ĩmwe rĩ yumaga kĩndũ ta 14 million, na koguo rĩ, nona rĩu ũkĩaria 14 million rĩ, na ĩkavaga 200 acres, ũguo nĩ kumaanisha atĩ ĩka ĩmwe nĩ ta 70,000. No ti very Ĩyo nĩ gũthiũrũrũka? Na nĩ continuous kana nĩ regulatagwo? Ĩ, nĩ regulatagwo, tondũ he ũrĩa maĩ, tarĩu ĩka ĩmwe ina day rĩ ĩnindaga 20 cubic of water. Koguo nĩ ũgũthiĩ Yani nĩ ũgũthimĩte kũingĩra na tĩri-inĩ. 20 cubic nĩ 20,000, 20,000, 20,000 liters. Lita 20,000 cia maĩ. Ĩka ĩka ĩmwe. ĩmwe naguo na area within 3 months rĩ nĩ tweka kĩrĩa. Rĩu mbembe ta iria rĩ ikũgethwo thutha ihinda rĩigana atĩa? Icio na next one month, 2 month tũgũkorwo tũkĩgetha. Kũu, nĩ seed irĩkũ iria karĩ mbegũ irĩkũ icio cia 3 months? No mbembe nĩ maĩ, no maĩ nĩmo matũmaga kĩrĩa, nĩ maĩ. Maĩ makes the whole difference. Of course hena mixing ya fertilizer, of course. Na nĩkĩo andũ aya mambĩte gwĩkaga testing nĩguo mamenye nĩ population ĩrĩkũ mangĩ na combination ĩrĩkũ mangĩkĩra. Ta twĩra atĩrĩrĩ, fertilizer ĩno rĩ ĩrahũranĩrio hamwe na maĩ? Ĩhĩ, no rĩu hĩndĩ ĩrĩa magĩ prepare land rĩ, marĩkia kũhanda rĩ, tiguo magĩkĩire fertilizer. Ĩĩ, no he ĩrĩa ĩgũkaga gũcoka gwĩkĩrwo later. Rĩu andũ 200 rĩ, wĩra wao nĩ ũrĩkũ kũrĩa 250? Rĩu rĩ, ta rĩu 400. Ta hĩndĩ ĩyo fertilizer ĩrekĩragwo rĩ, rĩu nĩo marakĩruta bado wĩra ũcio. Tondũ ĩyo nĩ manually? Ĩĩ, Nĩ gũitĩrĩria? Ĩĩ. Na nĩ irĩmagĩrwo kana iria ibataraga kũrĩmĩrwo? Ĩĩ, nĩcio ũguo, ta kinya bara icio kũu thĩinĩ rĩ, he ũrĩa bado weka kinya kinya maĩ mau, no tarĩu maĩ mau marĩkia gũitĩka, he ũrĩa marĩgĩtemerwo mĩtaro nĩguo macoke thĩinĩ wa drainage. Nĩwona he marĩa Nĩ maĩ matakũingĩra. matuĩka recycled? Ĩni, he marĩa matakũingĩra kĩrĩa biũ mũgũnda. Ĩĩ, makũingĩra mũgũnda mũno, he marĩa Marĩtherera. Ĩĩ, marĩtherera macoke thĩinĩ wa drainage. Rĩu they are cashews. Nĩngagũtwara practically. Kũu kwĩciria nĩ tũgũikũrũka. Tũgũikũrũka matana No he gatege ka tũkũtũmĩra bara? Nĩ tũkuona tũngĩhinyĩrĩria rĩ. Ndũĩ tũkĩonera igũrũ ĩka 1000 no tuone igũrũ ĩka 1000 tũkũnoga mũno mĩĩrĩ itũ ndĩkũnoga mũno. Twambe tũikĩrie, ndĩreciria twambe tũikĩrie, na nĩ ngatho nyingĩ mũno. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ morĩtie ciũria, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcokia, tũkĩgeria gũcokia ciũria cianyu harĩa tũgũkinyia. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũkwĩra ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Haha tũmĩkaco nĩ twakũrehera andũ megũkwĩra wega nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, bũrũri wĩha, tũkinyĩtie ha, na mũno makĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo gũkũria irio na maĩ. Tũgwĩka atĩa nĩguo tũtigĩrĩre atĩ bũrũri witũ nĩ wekinyia harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku, na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo, ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza Bypass, na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi at Comfort Home kwa bei poa rahisi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ, na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation, na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors, na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno, na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega, tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ, makwendagia kĩndũ kĩega, magũtwaraga njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matiendĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru, na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No gũthiĩ ndĩrathiĩ haha ngĩthomangaga SMS cianyu nĩ gũkorwo tũgĩcitambũrũkia o ũrĩa kwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ. Asanti sana. Rũcinĩ rũrũ twĩna mũthuri ti Kimotho Kimani, nĩwe PS wa maĩ na ũndũ wĩgiĩ irrigation ya maĩ. Asanti sana Jabaira. Andũ aingĩ ndona haha makĩũria ũhoro wĩgiĩ, marauga, "Good morning, my name is Nyatheka. Apart from the large irrigation, what can we do as individuals? How can the government help us to use what we have? One, making water pans. Two, water collection. Kuraga maĩ maingĩ mũno makorĩra thĩ. Water collection. How can the government teach and train us on how to do water collection and to get into small scale irrigation?" Ndiũka no wambe ũcoke kĩũria kĩu. Ndanyita nyita hivi. So rĩu apart from ũguo our viewer oria first one, ndĩmũcokerie tondũ wa kĩũria kĩu. Recently rĩu rĩ, nĩ he program ĩyo tũra launch ĩtagwo NISIP, National Irrigation Sector Investment Plan, na nĩ ĩra consider tũmaũndũ tũu tuothe. Within NISIP rĩ, ũmũthĩ kĩrĩa twaria mũno, twaria ũhoro wa corporate agribusiness ũrĩa tũreka large scale, no bado individuals, he nyamũ twĩtaga farmer led irrigation development. Rĩu he program tũranjia na tũrateithania na andũ a World Bank. So this program is about mũndũ ena mũgũnda wake handũ no rĩngĩ ndarĩ na access ya maĩ. Rĩu tũkaiguana atĩrĩrĩ, a household water pan in your own kĩrĩa, no tũkaiguana nawe rĩ, tweka water pan rĩ, nawe nĩ ũgwĩka lining. So it become like a partnership of some sort, nĩguo onawe ũkorwo na some level of commitment. So inyuĩ mũke mũnjimbĩre na niĩ ndĩgũrĩre rĩu lining ĩno Na ya ũgũre Ũrĩa ũra lining. Dam liner. Dam liner. Nendĩkĩre goro mũno nĩ ngirigana ka Ĩyo no rĩu rĩ, already nĩ tũgũcimbĩire. Oh, Alafu wona dam line ĩyo rĩ, we can also still consider nĩkĩo rĩu hau ĩyo nĩ program tũrageria gũthondeka, tũkona atĩrĩrĩ, maybe 20% no ũrĩhĩrwo nĩ thirikari, then this other one ũheo karũni, a reasonable loan through our development partners. See, we work with our development partners, together with our local banks. Wakora development partner nĩ aheana guarantee. Rĩu so the bank is basically like basically administering. So nĩ hĩndĩ tũra structure program ĩyo. So that's one way ya gũteithia. Haya, ĩno ta yakinya kĩndũ ta borehole, tuone rĩngĩ we haha haku rĩ, aya andũ arĩa mara need water pan kwĩ kũringana na ũrĩa mũgũnda waku ũkĩhuana, he mũndũ rĩngĩ arakĩ need borehole. We look at it, tukona atĩrĩrĩ, ĩno borehole rĩ, the cost, how do we co share? So if that's a program we are starting, nĩkĩo tũramĩta farmer led irrigation development. Tukwenda farmer already we nĩ ambĩte agetũma we mwenyewe. Ĩ, agetũma mwenyewe, ũkona hena effort ekĩrĩte, ũkona rĩu aranindwo gũteithĩrĩria hanini ha maĩ na nĩkĩo rĩu ona nĩguo ahote kũrĩha rũni ĩno rĩ, nĩkĩo tũkĩanjia ngwarĩtie ũhoro wa market linkage, tondũ we realize ũngĩkorwo na ũheo water pan ĩyo rĩ, na ndũrĩ na thoko ya irio iria ũrathiĩ gũproduce rĩ, kana ndũĩ kĩrĩa ũgĩthiĩ gũproduce rĩ, at the end of the day rũni ndũkũhota kũrĩha. Tau ta wauga borehole rĩ, community no ĩnyitane? Ta rĩu hena Ĩ, kanda yatũraga ĩnegenaga Ngige akauga atĩ maĩ kũu monekire 1984. By the way, Ngige, maĩ nĩ mokire? Tũranagia atĩrĩrĩ, maĩ nĩ mokire, Ngige? Rĩu andũ makoria atĩrĩrĩ, koguo andũ no manyitane menjerwo irima? Ĩ, ta rĩu ayo rĩ, ĩyo na nĩ twekaga moka rĩu as a community rĩ, it's even So easier for ma-approach us. Irrigation. Moka as a community rĩ, group mwe registered as CBO rĩ, no rĩu that's another way now. Moka Oh, as rĩu a makamo community, approach. makanyitana, rĩu tũka tũkaiguana inyuĩ rĩu ũrĩa mũgũshare maĩ, moka na a very good plan ya sharing of maĩ. Rĩu kĩrĩa gĩkaga andũ manyitana rĩ, rĩu nĩ pipeline ĩyo wonaga rĩu nĩ yongerereka. No kana kĩngĩ mangĩnyitana andũ me hakuhĩ rĩ, it becomes easier, tondũ nyingĩ cost ya pipeline ĩyo no ĩkorwo nyingĩ nĩ yatuĩka very expensive. Ũhoro wĩgiĩ licenses, ta rĩu ndĩronaga ndiũĩ kana nĩ wa Alma. Ũgakora hihi kwĩrwo ĩhĩ mũtibatiĩ kwenja gũkũ ta Karen area, gwatuĩka atĩ kũu anga maĩ njenga atĩ ndĩrwo atĩ andũ arĩa marenja maĩ Karen me hakuhĩ gũtheca mwaki. Nĩwe mwaki. Kũrĩ Maĩ mathirĩte guothe, me hakuhĩ kũhũra ihiga. Rĩu rĩ, maũndũ macio technicalities, inyuĩ ta ministry rĩ, nĩ motaga gũteithia mũndũ makauga atĩ tau ta andũ acio a Kenyaite ndakwĩra mũthuri ũcio wĩtagwo Ngigi ũhoro wĩgiĩ survey, geological survey, Nĩ mũteithagĩrĩria andũ acio? Ĩĩ, rĩu warũma rĩ, nĩ koragwo na department. Okay, warũma nĩo maheanaga license, no twĩna department ya geologist and the State Department of Water, which is the same ministry. Rĩu harĩa nĩ ũgũthiĩ ũma approach na moke rĩu magwĩkĩre survey ĩyo. Nĩ devolved ta mũndũ wĩ Nyĩrĩ no nginya ũke town? Ĩĩ, nĩ devolved ĩyo. So survey devolved everywhere. Nĩ devolved everywhere. Ah, oh. Ĩĩ, ĩyo nĩ devolved everywhere. Okay, koguo Ĩyo nĩ ĩgũteithia tondũ nĩkĩo na hau makĩheana license based na report ĩrĩa ĩkĩtwo. Rĩu no andũ aya no magũteithie ũhoro ũcio wa report. Ka rĩngĩ matigakĩrute gas. Ĩĩ. Okay. Hau nĩ twĩkaga mũno ũguo. Reke tũke harĩ ĩno Njenga, ngwendaga kũndũria kĩũria Njenga akũrĩtie kĩa households. Ndonaga hĩndĩ ĩmwe ngwĩciria nĩ rĩrĩa mũthuri ti CS Mwangi wa Kĩonjore thĩinĩ wa ministry ya ngirigaca, nĩ kwenjirwo ndemu nyingĩ mũno. For instance, tarĩu ya 1 million liters, 1 million liters. Ĩĩ, nĩcio ici cia 1000 cubic. Ona thaa ici twĩnacio nyingĩ, thaa ici twĩna No mũrenja onacio? No tũrenja. Community Thaa ici so far no ĩnyitane rĩ, so far ĩtie ta kau. Twenjete 35,000. Nationally? Ĩĩ, 35,000. Na mwaga kuga ũguo nĩkĩ? Na nĩkĩo ngũkwĩra we take stock, ũtwĩre atĩrĩrĩ, Twĩkĩte githĩ twakorire 35,000. kana ũũ nĩguo twakorire, ũũ nĩguo twĩkĩte. Twakorire 25,000, nĩ twenjete another 10,000. 10,000? Ĩĩ, nĩ twĩ 35. Ndemu icio cia Ĩni, gũcakũra? ĩni, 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 ĩni. Mũno mũno no gũkanjia andũ Isiolo na kũu Laikipia. Ta Laikipia ũkĩhĩndĩ tũrarĩ kuo another day 2 months ago. Twĩna women rep wa Laikipia. Ũyũ Jane wa Kagiri? Jane wa Kagiri. Ta twĩre atĩrĩrĩ, cost ya rĩrĩ, tondũ harĩ andũ ndĩramenya ta rĩu kũu maita maingĩ andũ nĩmokire makĩenjerwo, no ũgakora Njenga rĩ matirĩ na mbeca cia dam liner. Ta rĩu dam liner ya like ya ĩyo ya million liters rĩ, ĩbatiĩ gũcost ta mbeca cigana? Nĩ kĩndũ ta And possible maybe partnership. ta kĩndũ ta 250,000, eh. Oh. Na nĩkĩo ugaga atĩrĩrĩ, tũrapartner na bengi ĩno 250,000 rĩ, we ũka raise 10%. Oh, 10% Which is koguo 25,000. Haya, nayo another 40% rĩ, twakwe rũni. Rĩu ta irrigation? Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, ta rĩu kĩrĩa, Bengi. Bengi no ũkorwo ĩheanĩtwo nĩ development partner. Oh. No rĩu rĩ, bengi ĩka administer. Then the other 50% twakweta grant. And the purpose rĩ nĩ kũ make sure nĩ yatuĩka sustainable. Tondũ andũ ũngĩmekĩra indo ciothe free rĩ, we have seen sustainability nĩ kuonaga, nĩ hakuona, nĩ harĩ Wenda kuga maoni project. Ĩĩ, nĩguo rĩu maoni project. Nĩ ũndũ wa ruo. Ĩĩ. Nĩ waoni na he andũ arĩa twĩkĩte ũguo rĩ, mararĩma piũ piũ piũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wagĩtwa ũhoro wĩgiĩ market linkages, ta ũhoro wĩgiĩ thamaki. Ĩ tondũ angĩkorwo ndĩnayo Njenga rĩ, na to kũrĩma rĩ, fisheries nayo rĩ, hihi nĩ mũmĩra nĩ marehaga on Ĩni, board? no, ĩni, ĩni, ĩni. Ũhoro wĩgiĩ Ĩni, thamaki. tũrutaga wega mũno ta OPS wa kĩrĩa wa fisheries. Harĩ andũ arĩa mena kĩrĩa, mena kĩrĩa icio. Okay. Thank you. Hena anake me bara nĩ ũmonete. Nĩ tiguo? Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Rĩu rĩ, Gen Z maroria atĩrĩrĩ, Njenga, from millennials, nĩ wega tũmorerie kĩũria gĩkĩ, tondũ kĩna PS haha. Maroria atĩrĩrĩ kuma millennials othe, kenjũrie ndore kĩũria kĩu nĩ kĩrarĩ haha, good. Maroria department yaku rĩ, nĩ ĩramenya ũhoro wĩgiĩ millennials, Gen Z na Generation Alpha, and maroria me kũrĩa megũ plug in atĩa harĩ wĩra ũmwe wa irrigation? Ta rĩu rĩ, njĩra ĩmwe tũrorete kaũndũ kau, ta rĩu njĩra ĩmwe rĩ, wakora ta rĩu gũkũ twakoragwo na mĩgũnda, ta rĩu ndaiga Ahero rĩ, nĩ ũrakora nĩ mũgũnda wa thirikari, ona harĩa Mwea ũmwe nĩ wa thirikari ũguo, mĩgũnda ĩyo yaheanĩtwo aciari aitũ na amwe rĩu nĩ makũrĩte mũno. So we are trying to at least have a listing, andũ aya matransferirwo nĩguo rĩu makona that ownership, nĩ tondũ nĩo mena hinya wa kũrĩma. Haya, that's one. Number two rĩ, nona ũhoro wa irrigation nĩ marahota ku embrace, tondũ irrigation is also like a new technology. Ti ũrĩmi ũrĩa wa tene. Nona kũrĩma na Uga irrigation. smart farming. Ĩni, nĩ smart farming. Hena kaũndũ ũrarehe karakenia Gen Z. Rĩu andũ aingĩ mũno nĩ mara embrace ũhoro ũcio wa irrigation. Andũ anini nĩ wacemania nao makĩenda kũrĩma? Ĩĩ, nĩ makĩenda kũrĩma mũno. Areas As long as ta irĩkũ hihi? ũngĩmacua, nona ta rĩu tũrarĩ Uasin Gishu the other day, and most of them, they already organized themselves into groups. Handũ twamekĩra maĩ, makeorganize into groups, alafu rĩ tũkanyita aggregator. Nona aggregator nĩ ũrĩa rĩu ũka kũmagũrĩra. Na aggregator marauga atĩrĩrĩ, organize yourself agencies into groups, No ta rĩu, tuge ta rĩu example ta rĩu ta Siaya, rĩu twathiĩte kũu ũguo, tũkamera atĩrĩrĩ, hena aggregator arenda, this is a product arenda. Inyuĩ organizing yourself as groups, kinya gũthiĩ gũ collect. You know, there you have aggregation centers. Tondũ arĩmi me kũrĩa thĩinĩ. Rĩu rĩ, these Gen Zs can be now the owners of the aggregation center. Magathiĩ maka aggregate. O maka map area. Maka map area na magĩcollectaga all the product, magacirehe haha aggregation center. Then when they in the aggregation center now, Nona ici nyamũ tũracita county aggregation industrial investment parks. Rĩu that product rĩ nĩyo ĩgũcoka ĩtwarwo kũu, na rĩu ũhoro ũcio wakinya value addition na processing. So there are a lot of opportunities which will emanate from what you are doing in irrigation for the Gen Z. Acio nĩ mekũ access funding teo teo watwĩra Ĩni, ũhoro rĩu- wĩgiĩ mũndũ ũrenja ũrenjerwo ndemu rĩ. Actually tau ĩyo funding ĩyo process gugĩte ya mbere rĩ, rĩu ũkora ĩkũhea hena Gen Z, and that's a program we're trying to work up with, wahota gwĩkĩra ka affirmative action. If you're a youth, maybe your component ĩno ya grant rĩ yahota gũkorwo ĩ nene hanini, just like an affirmative action. Ũguo 50% KK. Those are the things we are structuring. Rĩu wana component ya grant rĩ, wakora ta rĩu nĩ nene ona ũtagũtega dam line rĩ, tũgĩe na mũgũnda wake, wakora we nĩ kũmũ encourage rĩ, maybe the component of grant akorwo handũ ĩkorwo 40% rĩ, maybe gũkorwo 60%. Karenda kuga mbeũ njĩthĩ nĩ manyitana nĩ makombora kĩmũgũnda handũ, then mamũ approach. That, yeah, we support it. Yeah. No rĩu program ĩyo tũranyi, no rĩu even within the current system rĩ, tũrageria kũmateithia through those system ta ĩkorwo nĩ manyitanĩte as a community irrigation scheme, tukona nĩkĩ tũngĩmateithia, ĩkorwo nĩ kũmarehera 50% of the whole cost of that infrastructure. Ũguo ũguo maũndũ ta mau. Kucia ndona ta wĩna Njenga, ndona ta wĩna indo citũ haha. Mount Kenya rĩ, ndũĩ maheire thirikari ĩrĩa ĩho 47.4% na nĩnjũĩ nĩ ũĩ ũguo ĩtĩko kura. Ĩ ĩ ĩ ĩ. Rĩu maroria atĩrĩrĩ, kĩmotho nĩ oka, nĩ aria cia kuma Kilifi, nĩ aria cia mbura, nĩ aria cia hero, nĩ aria ciothe, kĩrĩma gĩkĩ rĩ kagĩtarĩ maĩ kagĩtarĩ kagĩtarĩ maĩ o makĩrĩma. Tondũ twarekania Kamau atĩrĩ, Kamau akanegenia ateti na ithuĩ rĩ tũgeta andũ arĩa mena mĩrigo mena indo. Rĩu nĩ maroria atĩrĩrĩ, percentage ya maũndũ macio mothe rĩ, budget allocation, project iria ciothe ciĩkuo nĩ cigana irĩ gũkũ matũra-inĩ? Rĩu tiga ĩyo wagĩtũtarĩria ya kũrĩa Thiba Dam, of course ĩkĩrĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, kwĩna other projects irehetwo thĩinĩ wa kĩrĩma? Tũrĩria atĩrĩrĩ, ũguo Thiba Dam nĩ tũngĩgwatirie ũhoro wayo, but over and above that, ta ũngĩrora most of the irrigation schemes iria twĩkĩte rĩ, most of them are ciĩ Mount Kenya, tondũ kũrĩa nĩkuo kwarĩ na maĩ ũtakũnĩire ũhoro wa dam, maĩ nĩ mareragia. Ta ũkorwo nĩ Murang'a, we have quite a number of irrigation projects. No njuge atĩrĩrĩ, in terms of the major projects ici tũrakĩrora, ici project nĩ tũrarora, first from the community irrigation schemes, we have over 100 in across Mount Kenya. No gwete ta ya Kiambu, no gwetere ĩmwe Rwabura. Tau kwĩna ĩno, Karĩmĩno. Rwabura irrigation scheme, Karĩmĩno ndĩroka thĩinĩ Rwabura irrigation scheme ĩno waho ũguo Kiambu. It's a very big irrigation scheme, ĩna arĩmi 1500. Ĩkũ Gatundu North kana? Gatundu South. Gatundu South, ũguo kwa Haya, wathiĩ harĩa Nyĩrĩ rĩ, twoka ũguo His Excellency President he project okire akĩlaunch Kaigonji irrigation scheme, nayo ĩna arĩmi harĩa Teto, ĩna arĩmi over 1000. Waikũrũka Othaya rĩ, hena Chakachicha, rĩu tũgaragia ũhoro wa Nyĩrĩ. Haya, wathiĩ Embu rĩ, Embu thaa ici hena project cigana ũna cirathiĩ na mbere. Hena Kĩngũvi Ngũvio nĩ ĩrathiĩ na mbere, hena Itambua Mũthatari ĩ harĩa Embu, hena New Githibu. Icio rĩ nĩ ciambĩte cigĩkwama, no rĩu nĩ tũracokia, tũreka atĩa, tũra reissue a new contractor. Icio thaa icio igĩrĩ ci harĩa Manyata. Wathiĩ harĩa mbere north rĩ, hena Kanyua Mbora, ona yambĩtie ĩgĩkwama, rĩu nĩ tũraheire contract ũngĩ. Hena ĩngĩ ĩtagwo Kamata irrigation scheme harĩa Embu. So across hena project aya. Wathiĩ Meru rĩ, he project ũrenda kwanjia ĩtwo Ũgwati Mariga. Rĩu koguo across rĩ, we have projects across, of 100 projects, worth 6.8 billion iria ci ongoing. Rĩu ndaiga Ongoing. Iria ci ongoing, they are worth 6.8 billion, the ongoing projects. Na ciothe cikũrĩka in the next, imwe cirarĩka in the next one year, and ingĩ probably in the worst case scenario ni in the next 2 years. No rĩu rĩ, ici nene nene rĩ, wathiĩ Nyĩrĩ Nĩcio ciĩtagwo mega dams? Rĩu ici nĩ the community irrigation scheme. Ici ndagweta rĩ, ici 6.8 billion ciothe ici nĩ community irrigation scheme iria tũtapaga maĩ kuma he rũĩ, he njũĩ, ũkarehe na canal ũkaingĩra mĩgũnda ya andũ. Oh, okay. Ĩyo nĩ ũraiga rĩu rĩ, Icio potential community ĩyo nĩcio ũraiga rĩ, potential yayo rĩ nĩ ta tũninĩte in a way. Kĩo tũkũ ta Rwabura rĩ, tũngĩenda kuongerera acreage Rwabura rĩ, we have to do Thiririka Dam, which bado ĩ thĩinĩ wa kĩ, rĩu nĩ tũreka studies, ĩ thĩinĩ wa plan ĩyo tũramĩta social dam tondũ Thiririka nĩ ĩno ĩ haha Juja? Ĩ. Haha ũguo Kiambu? Ĩ, no rĩu kũhe andũ a Gatundu South maĩ. Okay, Gatundu South. Haya, wathiĩ harĩa Nyĩrĩ rĩ, hena Karĩmĩno na Narumoro. Iria ciarĩ Kieni. Ĩĩ, iria ciarĩ Kieni. Na Kieni East, Kieni West. Rĩu icio igĩrĩ tũraciĩka ciĩ hamwe. Iria ciarĩ mega dams. Ĩĩ, mega dams, those are the mega dams. Rĩu icio cigũteithia tondũ Kieni rĩ ĩna a lot of potential ya irrigation. Atĩ nginya gũkũria nginya mũcere. Ĩni kwĩna potential nene mũno Kieni. Rĩu rĩ twenda rĩu nĩ hĩndĩ tũreka structuring ya icio igĩrĩ. Rĩu icio nĩ Feasibility study nĩ yathirire. Feasibility study nĩ yathirire. Rĩu tũreka structuring, ngiuga structuring tũreka rĩrĩ, no rĩu wenda kũmĩka under PPP nĩ must ũrore structuring in terms of cost of water, cost of recovery, maũndũ ta mau ũguo. Nĩguo rĩu ũkĩ attract investor rĩ, ahote kuona return on investment. Otherwise feasibility study ya dam design na kĩrĩ, ĩyo nĩ thiru. Nayo ĩgũthira rĩ, tondũ ciambĩrĩirio nyamũ icio cia Karĩma ĩno rĩ, na no gũtũra kana was related to another Karĩma ĩno ĩno ĩna Ĩna Karĩma ĩno ya Kiambu. Gũtwĩra ĩno rĩ. Ĩyo nĩ ya maĩ. Ĩyo nĩ ya maĩ. Ĩyo nĩ ya maĩ. Ma kũnyua hĩndĩ ya mũthurano wa rũgongo, no ũririkane? Ĩĩ, ndameciria gatene. Nĩatũraga ciarĩ ngata ithano. Atũraga na mabuku maigana ũguo aragi. Rĩu ikinyĩte kũ kũrĩa No hena ingĩ iria ĩtagwo Gura Dam kĩ. No icio ciarĩ hau. No icio igĩrĩ nĩcio main. Kuga Karĩma ĩno na Narumoro. Na Narumoro. Na irambĩrĩria rĩ? Icio nĩguo ndaiga atĩrĩ, thaa ici rĩ nĩ tuonete potential investors No rĩu rĩ tũreka financial structuring. Tukĩrĩkia which I think in the next like 3-4 months tũkorwo twarĩkia rĩ, now we'll be able to have very clear clarity on ĩrĩa ĩkanjia. No makũrĩma kana nĩ nginya makũnyua? Ĩĩ, maũndũ ma kũrĩma mainly. Maũndũ ma kũrĩma. No rĩu ona harĩa hothe twĩkĩraga maĩ ma kũrĩma rĩ, no twĩkĩraga ma kũnyua. Tondũ o aya arĩmi rĩ, ona no maraniri maĩ ma kĩ? Ma kũnyua. Maĩ ma kũnyua actually makoragwo very small percent harĩa ũkoraga ũrĩmi ũratũmĩra 87 na ũratũmĩra 13. So it's just but no ĩkoragwo nĩ important tondũ aya mararĩma rĩ, no mendaga maĩ ma kũnyua. Reke tũkĩra ya Karĩma ĩno rĩ, Karĩma ĩno dam. Tũgo. Ĩno ya Kiambu. Ĩno ya Kiambu haha rĩ. Ĩno ĩno nĩ ya kũrĩma ĩ. Ĩno ya maĩ ma kũnyua. Ĩno nĩ maĩ ma kũnyua. Kwa mũndũ angĩrĩma namo. No rĩu hau na hatirĩ na mĩgũnda. Na ningĩ maĩ volume rĩ, ĩyo volume yake ũngĩrĩma rĩ, nĩwanina maĩ. Nĩwanina. No ndĩrĩ under irrigation yaku. Ĩĩ, under water. Alafu kũrĩa Embu rĩ, na Tharaka Nithi rĩ, ndiũĩ korwo nĩ ũroraga ngathĩti, he ngathĩti last week Friday rĩ, tũrarĩ na advert ya page igĩrĩ ya Thusi Dam. Tondũ nĩtuonete investor manyitanĩte na mena mbia, maroka mara apply, no rĩu nĩ thikũ ici nĩ must tũka advertise kwĩra andũ there is this intention. Tueta ona public participation. Kuja kwĩra andũ intention, na rĩrĩa twamĩkire ngathĩti-inĩ at least andũ nĩmahũrire igana ona Tharaka Nithi ya Embu kũria nĩkĩĩ nĩ yakwa itanakabwo kĩkĩ. So tũraigire advert nene mũno. We are going to do 16,500 acres additional in Embu from Thusi Dam and 11,000 acres from Tharaka Nithi. Nĩgũtũmĩra ngathĩti ĩyo. Thusi Dam. Ĩyo rĩu ĩ andũ ĩ rĩu ĩ Mount Kenya biũ ĩyo. Mount Kenya. Ta twĩre twĩna njenga ĩndĩ twa. Na ũmenye Embu in terms of ũrĩmi rĩ, mahuana ta andũ a Kĩrĩnyaga. Okay. Some mena kĩrĩa kĩega mũno. Rĩrĩa twarĩ na president na njenga kũrĩa Sagana rĩ, nĩ atwĩrire ũhoro wĩgiĩ 100 mega dams. Ciarĩ thĩinĩ wa beta. Bottom up. Those 100 rĩ, nĩ cigana irĩ kĩrĩma kana nĩcio watarĩria? Tondũ ũngĩte icio nĩcio marenda gwaka. 100 rĩ, first rĩ, mwena wa irrigation rĩ, mwena wa irrigation out of the 100 rĩ, twĩna 22. 22? Gũkũ kĩrĩma? Mwena irrigation, under State Department of Irrigation. Nĩ 22, iria out of the 100 is 22. No rĩu rĩ, out of the 22 rĩ, iria rĩu citikĩte off nĩ inyanya. In terms of rĩu ndagweta Galana is one of them, ndagweta Karĩma haha, ndagweta Narumoro, ndagweta Thusi Dam, rĩu ciothe combinĩte. No iria ciĩ thĩinĩ wa kĩrĩma out of the 22 rĩ, nĩ icio rĩu ndagweta. Icio ndagweta ithatũ. Hena ingĩ, no imwe rĩ, imwe ta ĩyo ya thirikari twaciĩta social dam. Social dam tondũ wa rĩrĩ, social dam nĩ kũmaanisha tũtingĩ fund under PPP, private public partnership, ĩyo tũkũgeria a different method, maybe climate fund financing, concessional financing, tondũ mũrĩmi ũrĩa ndũrenda kũmũhinyĩrĩria ningĩ ũhoro wa kũrĩha maĩ. Tondũ no damu weka PPP rĩ, nĩ hakorwo na mũndũ ũrĩrĩha maĩ mau. No ta ũnire expressway, waingĩra expressway nĩ ũrĩhaga kĩ? Rĩu the same thing, Galana ta rĩu rĩ, ũrĩa ũka kũrĩma rĩ, nĩ arĩrĩhaga kĩrĩa for the water. Rĩu kona imwe kũringana na public participation rĩ, andũ aya ũkona matingĩhota kũrĩha maĩ, no no marĩhage operation and maintenance, nĩkĩo tũrameta rĩu social dam. But among the 22, at least icio ithatũ ndagwetera rĩ, icio ci thĩinĩ wa Mount Kenya. He kũndũ kwa raise interest yakwa mũno. Ta tũcokere ũhoro wa Keni. Keni ũrauga atĩ mũrona kwĩna potential ya gũkorwo gũgĩka atĩ andũ makĩrĩma. Tuna potential nene. Keni rĩu tũgĩka damu ĩyo rĩ, twĩna potential ya kĩndũ ta 15,000. No Keni is a very dry area. Kwĩna potential ya 15,000. Nĩkĩo gwatũma ndĩcirie. Kwĩna potential ya 15,000 tũngĩrĩkia ũhoro wa damu icio igĩrĩ. Karimeno na Narumoro. Ũrenda kuga rĩrĩ haha gatagatĩ ndũĩ he kĩrĩma nĩguo ũgĩtarĩria andũ aitũ. Mwena ũyũ rĩ nĩ Aberdare. Na nĩho Karimeno ĩ Kieni West. Ndamĩona Kieni West kũrĩa. Narumoro ĩ Kieni East. Kieni East nĩguo nĩguo. Rĩu ũraria ũhoro wa Faraganyũ haha gatagatĩ kana ũraria ũhoro wĩgiĩ werũ ũyũ wĩ gatagatĩ-inĩ kana nĩ kũrĩa andũ marĩ? Ĩhĩ nĩ werũ ũcio wĩ hau gatagatĩ. Kũu kuo maĩ me? Ĩhĩ kũu nĩkuo tũgwĩka ũrĩmi. Irrigation ikorwo rĩu ĩ hau. Tondũ kwĩna maharia still. Rĩu gũtiuraga kũu. Gũtiuraga no nĩ fertile. Na macio rĩ nĩ kũgethwo mekũ nĩ water harvesting. Ĩyo nĩ water harvesting. Okay. Na nauga andũ nĩ mekũnyua 15%. Ĩhĩ andũ kinya me makũnyua andũ nĩ makuona. Okay. Kwĩna rĩrĩ tũkĩrĩkia tũgĩthiĩ kũrĩkia. Kwĩna inegene inene mũno ndiũĩ kana ĩrĩ under department yaku. Tagitũ twarĩ na maĩ maitũ metagwo Kanga Water Project. Ka project gaitũ. Rĩu gaitũ wakora ngwĩciria anga 51 ciarĩ ya Endrasha. Tũkĩigua ningĩ anga project cia community cioka cioywo nĩ thirikari. No iguire ndeto ta icio? Atĩ project igathondekwo nĩ andũ njeka. Gĩcoka anga ikĩigua anga tũkĩigua anga icio anga nĩ tana anga nĩ project cia andũ anga ningĩ atĩ thirikari nĩ yoka yeyoera. Yacoka yambĩrĩria kuga anga kwĩna water tariff mũtikahũrage mũthenya ngũcia anga warũme ĩgĩũka ĩhĩ anga nĩ na andũ acio makoragwo mathiĩte magathiĩ process ciothe cia nginya licensing ũgakerwo ĩhĩ Kenya WS KWS nĩ metĩkĩra you know kũrĩa mũkũgeria maĩ magĩcoka tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ moywo nĩ thirikari macoka mekĩrwo thĩinĩ wa body fulani ingĩ nacio rĩ au na andũ magĩthiĩ magĩkomba mbia no wanaigua rĩu ta ĩrĩa ĩ kũrĩa Nyĩrĩ wakora nginya tariffs cia maĩ kũrĩa matũra-inĩ mao rĩ ikĩongerereka mũno. Hihi tũgĩthiĩ gũtiriha tũgĩtiriha tũthererie kaũndũ kau kau nĩ kanjĩgie mũno tũmaĩ ndĩ involved. Rĩu ũhoro wa maĩ rĩ first ĩyo under State Department of Water no ngũtarĩrie the agency kĩrĩa ciĩkaga ici agency nene cia water rĩ they develop the major water infrastructure yakinya rĩu harĩa last mile rĩ ĩyo ĩkoragwo nĩ county nĩkĩonaga maĩ water is actually devolved yo tũkaga the main infrastructure kũruta maĩ kuma rĩu njũĩ-inĩ kũmarehe kũmatreat no rĩu yakinya the last mile connectivity rĩ nĩguo anjie kwaria ũhoro wa tariff rĩ the only thing we do as a ministry nĩ kũma guide on how they set up the tariffs. But it's a conversation you're having with the governors ũrĩa maset tariffs which are quite reasonable. Na rĩu toguo ũraiga investment ĩyo yekirwo rĩ if it had been done by the community those are things now we also need to factor in. Nĩ gakomacio karathiĩ through with this State Department kambuni ĩkĩrĩa WASREB agency ĩno ĩtagwo WASREB. Rĩu rĩ ciugo ciaku cia mũico kũrĩ andũ arĩa makwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na andũ mauga ona mũthenya ũrĩa ũguoka rĩ ũke rendio tũnyihie hwaĩ twarangie ndeto ici cia gũkũ kĩrĩma hihi tũgĩthiĩ gũtiriha kiugo gĩaku kĩa mũico. Nĩ first nĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ gũkorwo nginyĩte haha Kĩmuri kwaranĩria na rũrĩrĩ na njĩre andũ atĩrĩrĩ farmers arĩa me kũrĩa na gũkũ Busia na arĩa me kũrĩa Bura mũno mũno kinya kũu kwĩna andũ a Mount Kenya marĩmaga by the way aingĩ mũno njuge at least mathiĩ na mbere na ku-embrace irrigation tondũ rĩu cost ya cost ya gwĩka production nĩ ĩranyihire mũno tondũ wa kũrehe maĩ na gravity. Rĩu no njuge atĩ farmers at least no njuge State Department of Irrigation tondũ wa kũrĩkia project icio igĩrĩ cia gravity nĩ ĩra reduce cost yao ya gũ produce drastically. Koguo farmers no ndĩma encourage that cost reduction rĩ maragĩire rĩ nao mamĩtware towards expansion of area under irrigation. Njoke njuge farmers arĩa mena mĩgũnda na matirĩ na maĩ eke ma embrace ũhoro wa irrigation na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũteithania nao in terms of the cost of irrigation under what I said farmer-led irrigation development. Otherwise we look forward to collaborating with farmers because farmers, we need you to make sure our country is food secure. Asanteni sana. Thank you. Thank you. Thank you muno muno muno. Tũrĩkie njamba ya wĩra. Tuma na PS Ephantus Kĩmotho wa Kĩmani wacemania na andũ makĩaragia Gĩkũyũ. Kũrĩa mũgĩcemanagia ta ma PS mwena kwĩna athuri ũrakorire na rũgongo na tio no moke tũgacindana. Moke tunanĩre njũng'wa. Tũkonanĩra tu njũng'wa na nĩwona tũtigana hũĩ hũĩ nĩguo tuge atĩrĩ mĩaka ĩno Njenga nĩguo tũroigire 24 months reke maũndũ marĩa andũ merĩirwo nĩ megwĩkĩrwo mekĩrwo nĩtiguo marĩa mangĩ na marĩa angĩ magoka angĩkorwo nĩ magoka rĩ no magakĩrwo marĩa mangĩ. Twacokia ngatho mũno PS mũthuri Tiabasa na mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ wa ng'ombe wa gĩtonga nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ aradifendi maratathi make kũrĩa Cooperative University anjĩra wĩ mũrata wakwa anja nĩ eronda waku nake njĩra akũgeithie. Ndagĩtheka mũno. Asante sana. Hwainĩ tũgũkorwo nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa Radio Inooro tabarĩra ya kera ĩra thĩinĩ wa Radio Inooro. Aroma 12 kamwari ga 9 gũkinya 10 ũroiga atĩrĩrĩ Njenga wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga. Ũthũragai ũndũ ũrĩa mũũru naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Njenga ngacoka ngarĩkĩria gaka na ndĩragũthomeire mũthenya ũngĩ tondũ rĩu twerekeire ciaca rĩ nĩ wega ũigue ĩno thimo 26 17 mũndũ wa gũtonyerera ngũĩ yene no ta mũndũ ũranyita ngui matũ. Wathiĩ gũtonyerera ngũĩ ciene itakwĩgiĩ ũkĩmenya nĩ ngui ũranyita matũ. Mũgĩe na mũthenya mwega. Asante, asante. Niĩ ndauma haha ngũthiĩ mwena wa harĩa Utawala andũ etagwo Nazarene Court harĩa Cornerstone Church. Hena mama witũ gwĩtwo Patrick Gũcũ Mũirũrĩ nĩ wa kũrĩa Kagumo ndikwĩra tũrĩ andũ aitũ a kũrĩa Gaicanjirũ Murang'a South. Mũthuri wa Rose Muthoni Gũcũ wa Kenya Police nĩ ahurũkĩte na tũgũkorwo tũkĩmũhurũkia rũciũ. Nĩ ngakeana details icio wega. Ithuĩ tũtikuongerera kana tũrutarute mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.